no totigaga atomage totiga makenogi oneidwe otoraga kai any time any hour any second any minute you are as closer than a brother. Elohim, Niendere Babasaya, Ekotori Basaya, La, Yavia, Heaven, and your eternity walk, Modera, Konena, Koaparara, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Here we are. Kumare
Koguo niguo tauga muthenya uyu wa umuthi wamukire ngatho citu wamukire ngatho citu kigongona kia uthingu. Receive all the glory, receive all the honor, oh God. We worship you, we bless you, we honor you, for there is no one like you, Jehovah. You are faithful, you are good. Ni wagereire miturire-ini itu, ni wagereire na nikio twagutia Mwathani, ni twagutia, ni twagutia, ni twagutia. We worship you, we worship you, we worship you. Ni twagutia, ni twagutia. Jehovah, kihoti wa mothe, onana waku, ne wako gegania, dorere shiode, nikoina magerera, nayagoroeno, igagotea we mutheru. Jehovah, kihoti wa mothe, onana waku, ne wako gegania, dorere ciothe, nikoina magerera, nayagoroeno, igagotea we mutheru. Jehovah, Jehovah, kihoti wa mothe, onana waku, ne wako gegania, dorere ciothe, nikoina
Twambararia ritwa ria Ngai uyu mutheru munene wa nene uria uraturehe kinya kiumia kia muico wa mieri mugwanja. Ngai uria utumite tuone muthenya wa Sunday ya muico ya mweri wa mugwanja. Ngai ucio tatugetio ni ithui, Ngai uria utacungaga ndagitwo ni toro, maitho make maturoraga ithui, meciria maria twiciragia ni mathayo. Mubango wake iguru ritu no mubango wa maundu mega. Mwathani ni twaguthathaia, ni twagutia. Jehova Ngai, we utombirwo no niwe wombire indo ciothe, we utagiire kuo, niwe wathanaga kugie cikagia. We Mwathani utari muigana wa matuko, we uri muthamaki wa thamaki, na ndutuagwo munene ni mundu. We ndwambararagio ni mundu, uturaga wambararite Baba. We munene wa ita, muturia wa irima, we uturagia njui maria maria manene, we utoretie nyamu cia githaka, we uikaragia nyoni cia riera-ini, na nowe utoikaretie. Niwe twathathaia, niwe twambararia, niwe twatambura kuu iguru, ugocagwo ni araika, ugagocwo ni ciumbeire muoyo, ukagocagwo Ngai witu Jehova. Thi na iguru, riua, mweri, njata, matu cionanagio nene wa Jehova. Mwathani twagiuka mbere yaku Ngai, twanyitanira na umbi waku, gutangatha iguru ni kuri Ngai, gutangatha kumo, ugoci na gitio ni ciaku. Wewe iguru muno, we niwe twatia, we niwe twagathiriria, we niwe twatambura, na we niwe twatangatha. We Jehova Ngai wa kirikaniro, Mwathani amukira ithathaia ritu. Andu aria othe Ngai me nyumba-ini ino niwe marathathaia. Andu aria othe Jehova me YouTube na Facebook niwe marathathaia. Andu aria othe Mwathani me mitambo-ini ya Kigoco FM, Mwathani nowe marathathaia. Ithuothe athuri na atumia, anake na airitu na ciana citu Baba, nduriri ciothe, we niwe turathathaia. We ndungiigananio, we ndungihananio, wewe makiria moria andu moigaga. Mwathani ni wambararite, Jehova ni utugirite, awa ni utikite, gutire noke na gutikagea ukihana tawe Jehova. Awa ni twagutia, we utuigite Januari, ugatuiga February, ugaturehe March, April, May, June, na riu July ni guthire rathira. Wednesday, July coke na thutha, August ingire on Thursday. Munene wa ita, tungikiuga atia twi mbere yaku, ni twaguthathaia, ni twagutambura, ni twagutia. We wambararite iguru na thi, we utugirite iguru na thi. Mwathani ni wagiriire, Mwathani andu angi mathathathaia Ngai gutari, no we niwe uturaga Jehova Ngai. Twigawe muthamaki, ukiamukira rugoco rwa nyoni cia riera-ini, ona ithuĩ nĩmĩ citũ twahingũra twiga igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Ukiamukira guthathaio nĩ andũ arĩa othe makũgocaga nama na roho, ona ithuĩ tũturanĩre. Wamũkĩre rugoco rwitũ, wamũkĩre gĩtĩo gitũ, wamũkĩre gũkumio guothe, tondũ tũratangatha ithuĩ tũtirĩ Ngai ingĩ, tũtihoyaga mĩhianano, ithuĩ tũtirĩ ehoki a andũ. Ithuĩ Mwathani Jehova tũtũraga nĩ ũndũ wa guoko kwa Ngai, nĩ ũndũ wa tha cia Jehova. Rũcinĩ rwitũ nĩwe, mũthenya witũ nĩwe, hwaĩ-inĩ witũ nĩwe, ũtukũ nowe Ngai. Mũthenya wa mbere kinya mũthenya wa ũmũthĩ 2024 nĩwe ũtũrehete ta bamĩrĩ. Twakwĩra nĩwe Ngai witũ na mwĩhoko witũ, ta kĩgongona twiga nĩwe Baba. We nĩwe ũtũraga muoyo. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũhonanĩtie, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ wĩkĩranĩte hinya. Andũ mekũraya makaigua kiugo kuma haha na makarathimwo. Tũngĩkĩhoka Ngai ĩngĩ nĩkĩ? Tũngĩrongoria mahinya ma ngoma nĩkĩ? Na icio nĩ maũndũ gũtarĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩ tũkũĩ we nĩwe Ngai witũ. You are worthy our praises, you are worthy our worship. We come to acknowledge you, Jehovah. We come to shame any other God, and we come to resist the enemy by loving God. Munene wa Israeli, amukira gitio, amukira kwambarara, ona kugocwo ni kwa ritwa riaku Baba. We uturaga, tori uturaga, we mwagiriru. Wapendwa, Ngai witũ nĩ mũtheru, thĩinĩ wa Ngai witũ gũtirĩ mehia.
no ithuĩ tũrĩ andũ a mĩromo ĩtakinyanĩire, moko maitũ mekaga mehia, mũtwe witũ meciria maitũ, ngoro citũ, mĩthiĩre itũ na mĩikarĩre, Ngai angĩrũmbũiya maũndũ marĩa twĩkĩte, Mwathani tũtingĩtũra, no tondũ Jehova arũmbũyagia ũhoro wa tha ciake na gũtũiguĩra tha, Mwathani nĩ atũrekagĩra. Mpendwa, twĩ mbere-inĩ ya Ngai ũrĩa ũrekanagĩra. Ngai ingĩ citingĩrekanĩra, tondũ ona ithuĩ twĩ Ngai nĩ andũ, igekĩrĩrwo mawatho, no Ngai witũ nĩ atũrekagĩra. Nĩkĩo thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ yaragia kũrekanĩra, yaragia mwĩhoko. Rĩu mehia mothe maimbũragwo, mũndũ ũrĩa wothe wĩtĩkagĩra mehia make, ũcio nĩ arekagĩrwo nĩ Jehova. Ndũgĩtware mbere ya Ngai mpendwa, we githĩ tiwe ũĩ marĩa wĩkĩte, we githĩ tiwe ũĩ how guilty you are. Take yourself before the Lord and confess your sins. Umbũra mehia maku, we nĩ mwĩhokeku, nĩ atũrekagĩra. Ĩra Mwathani niĩ ndĩ mwĩhia, ĩra Mwathani niĩ nĩ niĩ njarĩtie njuko, niĩ nĩ niĩ thiĩrĩire arĩa angĩ, niĩ nĩ niĩ meciria makwa me mathũku, niĩ nĩ niĩ nũmĩrĩire merirĩria ma mwĩrĩ. Ndekera rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. My God and my Father, we humble ourselves before you, Lord. We pray, search our minds now, search our hearts now. You know our ways, Almighty God. Munene wa Israeli, kũhera guothe athuri marahera, kũhera guothe atumia marahera, kũhera guothe mbeũ njĩthĩ ĩrahera, kũhera guothe baba tũrahera nĩ ũndũ wa ciana citũ. Ndagũthaitha tũiguĩre tha, ndagũthaitha tũiguĩre tha. Mwathani, thakame ya Kristo harĩa mũtharaba-inĩ ĩrĩa ĩtataga, ĩrĩa ĩthambagia mwehia agathira mehia, tũkerũha ta guoya wa ng'ondu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, si ututakaze Baba, si utuoshe kwa ile damu ya Yesu, na ili Baba tukubalike mbele zako katika jina la Yesu. Na nĩgetha mahoya maitũ, na nĩgetha mahoya maitũ matigatuĩke no kuoithio wa ciugo, matigatuĩke no gwĩcokera, matigatuĩke nĩ ndini. Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũraregana na roho wa ndini, roho wa Quran programs only. My Father, I pray, have mercy on us. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, thuthuria meciria makwa, ngoro na mĩthiĩre yakwa, nĩgetha ũndekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩngwĩrira mehia mothe njũĩ na itoĩ, reke thakame ĩtherie, reke thakame ĩthambie, nĩgetha njĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku, harĩrĩke nĩ ũndũ wa gũcoka gwaku. In the name of Jesus, Mwathani, iguĩra kĩgongona tha, mehia marĩa mothe mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, tũiguĩrĩre tha ndungata ciakuo kũrĩa marĩ, arĩa me rĩndiũ-inĩ, Ngai wakwa, na nĩ marerira Mwathani nĩ marahera nĩ ũndũ wa family ciao, nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩaku, nĩ ũndũ wa bũrũri. Mwathani, maigue, marekere, mathambie Ngai kũrĩa angĩ, Ngai wakwa, menyararĩte nĩ ũndũ wa mehia. Mwathani, maigue makĩrira, maigue makiumbũra, maigue magĩgwĩta. My God and my Father, you can erode the guilt. My Father, do it in view of your mercies, my God. Munene wa Israeli, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, na nĩgetha ihoyo na rĩmwe rĩtigatĩre, ihoyo na rĩmwe rĩtikaregwo nĩ ũndũ wa mehia. Tũrekere Ngai wakwa, twerira mehia ma bũrũri witũ. Munene wa Israeli, kũrĩa andũ marĩtio ũrĩa mekwenda, kũrĩa andũ magaranĩte ihoto, Ngai wakwa, bũrũri witũ ũrekere, kũrĩa Mwathani andũ metongoretie, kũrĩa Mwathani twĩtĩte democracy na tũgakana Ngai. Munene wa Israeli, kũrĩa Ngai witũ kanitha ũkompromisete, tũkagera njĩra cia thĩ. Mwathani tũrekere, rekera atongoria aitũ Ngai, kuma State House to the smallest village in our nation, the 47 counties, the resident of this country. Have mercy, Lord, have mercy upon us. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndũkareke tũtorio nĩ ndaimono, ndũkareke ũhoi wa shaitani bũrũri-inĩ witũ ũtorie kanitha. Ngai wakwa, Mwathani tũrekere, tũrekere, oigire ũrĩa tũkoha gũkũ thĩ nĩ ũkohwo igũrũ, ũkiuga ũrĩa tũkohorithia gũkũ thĩ nĩ ũkohorithio igũrũ. Twagũthaitha mehia marĩa managiria hinya wa kanitha woneke, mehia
mehia maria managiria mwathani tuge undu na wikike mehia maria managiria twitikio ni andu aria twanera iguru kwi Ngai mwathani turekere na nigetha mwathani mirimu ihonerwo kanitha-ini nigetha andu mohorerwo kanitha-ini andu marathimirwo kanitha-ini mwathani cokia riri waku kigongona-ini cokia uwepo waku kigongona-ini cokia the fear of the Lord to the altar thiini wa ritwa ria Jesu na nigetha twahoyanira haha hinya wa Ngai ukaruta wira twarathira haha Ngai witu kahingia kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu mwathani tuiguire tha baba turirikane turubuye baba we intercede for our nation we intercede for the church we intercede my God about the families in the name of Jehovah. Have mercy Lord, have mercy Almighty, arise Jehovah, let the blood of Jesus, let the precious blood of the Lamb wash away our sins, oh God, that Father our prayers are acceptable before you, our prayers are heard in heaven. Thiini wa ritwa ria Jesu tungiurira ku Ngai tungithie nako na ithuĩ tũrĩ aku baba ũteithio witũ ko gĩkiuma kũ umaga kũrĩ we wetu wiki we wombire igũrũ na thĩ na nĩwe baba witũ mwathani tũiguĩre tha nĩgetha ũrĩa tũkire ũrĩa tũgomanĩte haha tũtikae gũcokora ũguo Ngai na hoya riũa rĩtanaratha mwathani Ngai wakwa mũnene wa ita rĩgĩthũha tũrona gĩtũmi Ngai wakwa gĩa gũcokia ngatho gĩa kuga Ngai nĩokĩte na Ngai nĩekĩte rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mũnene wa ita tũiguĩre tha turirikane Jehova wapendwa mwathani nĩ atũrathimĩte haha tũrĩ twĩ mweri-inĩ wa mũgwanja ũgĩthira Thursday nĩ mweri ĩmwe na ti atĩ mĩtino ndĩrekĩka ti atĩ ikuũ itirĩ kuo ti atĩ mathĩna na njera na maũritũ atĩ matirĩ kuo aganga na ndaimono cirĩ o kuo no Ngai no atũrehete Ngai no atũrathimĩte wĩna gĩtũmi gĩothe gĩa kwĩra Jesu nĩ wega ndũgĩcokerie Ngai ngatho ũrĩa tũrehanĩte nake ũrĩa mũtwaranĩte nake mwĩre baba nĩ wega nĩwe ũgirĩtie ngorwo mĩtino-inĩ nĩwe ũgirĩtie baba ngorwo ndĩmbĩrĩra we nĩwe ũgirĩtie hawa ngorwo ndĩ njera nĩwe ũkomete mahinya marĩa maragĩrio ma shaitani ndaimono cinine nĩwe warĩtie hawa na nĩwe ũtũiguĩrĩire tha tuoka kuga nĩ thengio tuoka kuga nĩwe wĩkĩte awamũkĩra ngatho awamũkĩra ũgoci amamũkĩra gĩtĩo we nĩwe wĩkĩire maithe nĩwe wĩkĩire amama nĩwe wĩkĩire ciana citũ nĩwe ũtwĩkĩire biacara-inĩ ahũria biacara moiga nĩ thengio baba amũkĩra arĩa othe mandĩkĩtwo moiga nĩ wega mwathani amũkĩra ngatho Jehova ona arĩa matarĩ na mawĩra kũrĩa na kũnyua nĩ kĩama nĩ wega Ngai nĩ thengio nĩ ũrĩa ũreka aingĩ nĩ ũmahonetie twarehe ngatho cia kũhona rĩtwa rĩaku mwathani rĩrogocwo amwe nĩ marĩhĩtwo mathirĩ na amwe makarĩha mathirĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa njĩra ciaku mwathani amwe nĩ gũthoma amwe nĩ kũrĩkia Ngai wakwa tuoka kuga nĩ wega we shall not allow anyone to share the glory of God. We bring it whole before you Almighty. Tuoka kuga wewe Jehova tuoka kuga wewe mwagĩrĩru tuoka kuga wewe nĩ ũtĩkĩte tuoka kuga wewe nĩwe ũtwĩkĩire wewe nĩwe ũratũringĩra ciama ciothe baba wewe nĩwe ũtũnyitĩte na guoko gwaku kwa ũrĩo na kwa ũthingu nĩwe ũthiaga mbere itũ baba ũgatema njĩra kũrĩa gũtarĩ wewe nĩwe ũtũmĩte twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa ikĩro ciria tũgeraga wewe nĩwe ũtũmĩte twĩtĩkĩrĩke wewe nĩwe ũtũrathimĩte nĩwe ũtũririkanĩte nĩwe ũtũrũmbũĩtie mwathani twakũhe ngatho mwathani mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja nĩ tũrahotire kũhoya kwĩhinga thikũ 21 na nĩ tũĩ mahoya maitũ matiũrĩte kĩrĩa tũrohire nĩ kĩohe mwathani nĩ tũĩ kĩrĩa tũrohorithirie nĩ kĩohorithie na nĩ tũĩ hingo cia kwa ngoma itingĩtiria mwathani kĩrĩa ohete kanitha na nĩ hinya na wathani Ngai wa kĩrĩkanĩro ndahoya rĩu atĩ Jehova ithua nĩ igũcibica itaigua nĩ ikũigua itumumu nĩ cikuona arĩa matarĩ kĩene gĩtĩo kĩao nĩ marakĩona arĩa morĩtwo nĩ hinya nĩ marawamũkĩra na arĩa mwathani managa rĩu nĩ marona rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Ngai wa kĩrĩkanĩro
Mungu Baba, wewe uishie milele, si upokee heshima, upokee shukurani. Asanti zetu tunatoa kwako Bwana, ni wewe kete kiugo kirio tuhete Mwathani, nduri watugomithania tuhu, utugomithanagia ugatwareria mugate wa muoyo ugatuhonia, mai ma muoyo ugatuhe, ritwa riaku rirogocwo Ngai wa kirikaniro. Ona mundu ucio wihingirite nyumba gwake, ona mundu ucio tari hangi hakuroka, we niwe umurokagira ukihe nyoni cia riera-ini gia kuria iria itahandagwo na itigethaga. Ngai wa kirikaniro, niwe uturitie aya Baba, niwe urathimite aya Baba. Gutire daimono yanatuma mundu ature, gutire mundu uturagia mundu. Tuoka gukuhe ngatho o uria andu aku mahana. Turoiga ithuothe ni Ngai utwekeire, turoiga ithuothe ni Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, Ngai wa kanitha. Niwe uturehete ubarihu, twarora thutha Baba, turoiga niwe ira, niwe umuthi na niwe rucio, tutingigitigera. Nikio twakuhe ngatho, tuiga ni wagiriire, magegania maku no maroneka, hinya waku no uraruta wira. Tukiuge atia twi mbere yaku awa Jehova, amukira ngumo, ugoci na gitio. We Ngai witu twekeire maria mundu atangitwikira, na Mwathani ndoiragio ngoro ni ithui, na ndunogagio ni mahoya maitu hawa. Nikio tuoka mbere yaku na igongona ria gukwira ni wega, ona ni thengio mutheru wa theru ni undu wa gutwika maria utwikite mieri iyo mugwanja, na mwihoko ria twi naguo wa mieri iria tigarite. Ritwa-ini ria Jesu muthamaki wa thamaki, amukira igongona ritu Ngai. Ngatho citu ni kuri we, gutire Ngai ingi tungigaya nayo. Ritwa riaku Mwathani rirogocwo. Niwekete magegania, ndigehota gutareria, ndigehota gutareria, ndigehota gutareria. Niwekete magegania, ndigehota gutareria, niwekete magegania, niwekete mwathi, niwekete magegania, ndigehota gutareria, ndigehota gutareria. Na last week neo turehingurire thutha wa gwita Ngai thiku 21, na Ngai no araigua na ni egwika, na ni egutuiga ithuothe nigetha turicokia ngatho o kuria Ngai agakorwo akuigite. No ugacokia ngatho tondu we ni mwihokeku gukira guka kwa rucini, na we ni mwihokeku na andu othe magiaga kwihokeka. Even if others are faithless, our God remains faithful. Ngai uyu ni egwika tondu uri oiga ni acokaga akahingia. Na ni kwenda tuhoe ihoya rimwe ria hoirwo ni mundu umwe wi Biblia-ini. Ihoya riu ni rirariria ngoro yakwa muno, no na rucini tene riria nyuma radio-ini mathaa-ini ma thaa emwe. Ihoya riu ni rio Mwathani ekundeithagia nario ri thiini wa maundu ma matuko ma tene wa mbere, 1 Chronicles chapter 4. Thiini wa maundu ma matuko ma tene wa mbere
chapter 4 na ukithoma verse 9 na verse 10 ni ihoya ria hoirwo ni mundu wetagwo Jabezu. Maandiko maroiga atiriri, na riri kwari mundu wetagwo Jabezu wahetwo gitio gukira andu aria angi a mucii wao. Nyina amuheire ritwa riu tondu amuciarire na ruo runene muno. Nyina agite mwana uyu na ruo na mathina maingi. Tutihetwo gitumi ruo ruru roimite ko, but the scriptures have to capture that there was pain thiini wa muturire wa mwana uyu. Na riria Jabezu we agimarire akimenya it may not be the fault of my parents, onakorwo ni mahete gitio, there is something wrong in my life. Akimenya I have to fix it. Ni guthondeka muturire wakwa, ndiritagwo uguo manjitaga. Ritwa ndigucenjia tondu ritwa ritire na mathina, ritwa ni mbukio, no gitumi kia ritwa ni no ngugicenjia. Ruo, I am not pain. Agitua itua, he became in charge of his life. Agitua itua, na itua riri nirio ngwenda turitue, twire Jehovah, our past should never dictate our present and even inform our future. Praise God. Ati ira witu ndubatie gutuo muthi ati nigetha rucio jikare o uria ira riroigaga. Uria ndaciarirwo maria mahetukire, it's none of my business. Ungirora Jabez otunyitireire hau, Jabez hari maundu tamana atangiahotire gwika. Undu wa mbere ndangiacenjirie aciari ake tondu mwana ndari choice, no uria uri muciara. Undu wa keri, Jabez ndangiacenjirie itura riria aciarirwo tondu guciarwo gwake ndari in charge. Undu wa gatatu, Jabez ndangiacenjirie kana guciarwo wa kahi kana wa kairitu tondu hinya ucio ndwari moko-ini make. No undu wa kana, Jabez ndangiahotire gucenjia ritwa tondu ritwa rietanagwo kuringana na uria akihetwo birth certificate naki, no na angiacenjirie andu mamuoyo uguo agikinya gucenjia. No ni hari undu Jabez agiekire, ni agiaturire muturire ungicenjia macio mangi mothe. Praise the name of the Lord. Hari kiundu ungiikara muthenya wa umuthi gicenjie muturire waku wothe. Riu maandiko magagitwira thiini wa muhari ucio wa 10 uria Jabez ekire, na niguo tugwika. Praise the name of the Lord. Jabezu ni akuire, no Ngai wa Jabezu niwe Ngai witu. Praise the name of the Lord. Ni acenjeirie Jabezu, ona ithuĩ no atucenjerie tondu ndakurite kana gathi guikaraga Israeli ati ithuĩ guku ni gutumanirwo. We have him with us. Maandiko marakiuga atiriri thiini wa verse 10 iyo ya First Chronicles, na riri Jabezu akihoya Ngai wa Israeli atiri, ndaguthaitha Ngai undathime. Ihoya ria mbere, ndakuhoya undathime. Roro ucio ungi muriganitio mwire hoya urathimwo we. Akihoya Ngai ndathima. Undu wa keri akiuga, ohe, the nature of your prayer should be to this extent. Ndukahoe nguo na ndukahoe irio cia kuria, ndukahoe mbeca. Hoya o, akiuga, ohe bururi munene, enlarge my territory. Ohe bururi munene, ndungikinya mbere ya Ngai ugetie mugati. You know, ungikicaria ati ucaranie na MCA guku agutware kwi MP, nigetha MP agutware kwi senator, nigetha senator agutware kwi governor, nigetha governor agukinye kwi president. Arafu ukinye mbere ya president umwire ni fees urenda. I think yona MCA no atomo biraizi guku na tukuhothere othi cukuru. Kana tiguo? Wakinya mbere ya muthamaki, God is the King of Kings. When you go there, go for dominion. Praise the name of the Lord. Go for nations. Thie wetie uthamaki. Jesu igire muhoyage o uthamaki waku ni uke. Praise the name of the Lord. Jabez akinya mbere ya Ngai amwirire, ohe bururi munene. Grant me enlarged territories.
iyo elia akiuga kurathima agathereria Ngai mwathani nie ondathime no kirathimo inere I am into details. Give me territories, enlarged territories. Nikioretwo bururi titura. Praise the name of the Lord. Tarore amuriganetio murie nore wakire mukinya neighborhood we riu tiga bururi kana ito neighborhood uri wakoyo koiga mwathani honor in my neighborhood. Ate ukimira gate ni uguo soja ni egukugeithia ukiugana na gacara ka bara mwacamania na mundu ni egugutambura ni uri wahoya that dominion. Leure Jabez wahoire kwenrajirwo bururi. Praise the name of the Lord. Tondu uri atwi mbere yake ena indo ciothe niki atakiri tungigithia atia we ukihanaga ni ta urenda kurizoni na Ngai ta mundu Ngai ti mundu Ngai ni makiria maitu na no atuhe indo iria ciothe turenda. Praise the name of the Lord. Rore amuriganetio mwire uhoyo rathimo ucoke witie bururi. Undu wa gatatu uria mundu gwitwo Jabezu etirie kindly jokeria that scripture akihoya akira mwathani atiriri na ndukana thengie guoko gwaku iguru riakwa. May your hand rest upon me. Guoko gwaku Jehova ri ndukana kweherie iguru riakwa. Twahoya twire Ngai ona ingitongera ndongereko your presence ndukana mieherie. Praise the name of the Lord. Tondu we no ungithio kinyonagia njira ungithio githondekaga no ungithio kindathimaga akiuga ikaraga na nie na ungitagire ikaraga na nie. Let your presence dariganirwo that if I will build an empire, one of the seats will be God's seat. Praise the name of the Lord. Wona Ngai ahe ngari, there is a seat ya ngari iyo. Ngai ahe githomo, there is him in my knowledge. Praise the name of the Lord. Ngai ahe kiki ukuhe undathime ucoke uhe bururi mwarie no ndukae kuriganirwo guoko gwaku no kuo ndihokete. Praise the name of the Lord. Uguo kirathimo giothe oretia, don't pray for anything that will make God an absentee. Make sure that God is present every time, every moment in your money. Nikio kinya tithe koragwo ho. The presence of God must be stamped. No ando ige, we have tumerusha Mungu nje hata ya magari yetu, nje ya manyumba, nje ya pesa, nje ya ofisi. Ngai ona ndakoragwo kundu uragitonya kinya wabici na ne wabici ne yaku na ndungicuria inscription ya verse ya Ngai. Ngari ne yaku na ndungistikika undu, nyumba ne yaku gutire kindu ungiandika, gate ya gwaku. God is so absent. Nukiririkana Israeli ya merire nacio ciugo cia watho muciandike ihengere-ini cia ngoro cianyu mucoke mucicurie. Ungithi Israel makoragwo macuritie, makoragwo turorigitwo turona andu magikira tari kwigemia tumaundu twa kimathai, ukona andu mekirite kamuthiori haha. Wathi Israeli makoragwo mekirite scriptures of the Torah, makoragwo mekirite ciugo cia Ngai. Ukona guku thithi-ini ekirite inscription Psalm 23, Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga. Nyumba ciao makoragwo mamakite na Ngai. Praise the name of the Lord. That is how unashamed they are about their God. Matiguaga haya, hawaoni aibu ati kuitanishwa na God. And this is what Jabez is saying. Ngai ukorwo gwakuho gutikanagwo. Praise the name of the Lord. Undu wa kana uri arahoya aroiga na ugitagire protection. Ndukahe utonga utari na kugitiri, ndukahe mucie utari na ugitiri, ndukahe githomo gitari na security, ndukahe bia itari na security. Ati ndiragura mutoka no ndingihota guthie naguo kinya ndirathie na ngari ithatu ati nigetha andu matikamenye ndiriku. Ati gwaku ndungirara no urarire na hitho gutikamenyeke ni kuoraire. Ati ndungiria no nyue we na wiathi ni undu ni uracario. The protection of God. Praise the name of the Lord. Maundu ni maigana ndukirorera muriganetio mwire uhoye o riu we ndirenda uhoye tageria kumutariria uhoye undu wa mbere uhoye urathimo. Areria neighbor na korwo mutio ine mwire riu ndirakwaria ciugo iria pastor aroiga ni ukumenya thutha no mwire we uhoye urathimo. Ucoke uhoye heo bururi
tikuhoyo hake no ni oe bio bururi mugima. Undu wa gatatu uhoe uwepo wa Ngai, ndukanehere utonga-ini na kirathimo-ini, na ucoke uhoe ugitirwo ni Ngai thiini wa kirathimo giaku. Ndukeingire thiini wa mahoya, uhoe ta Jabezu, wire Mwathani Jabezu riu ndari na ithui na ni wa Isiraeli, riu Mwathani ni kinyanjui wi mbere yaku thiini wa ritwa riaku Ngai wa kirikaniro. Na kuhoya we wahoirwo ni Jabezu ati umurathime na rikorwo ndathima okundathima Ngai wa kirikaniro. Ndukindathime awa kinya njitagwo murathime ni aria arathime. May I become a standard of blessings, oh God, that cannot be ignored in the mighty name of the Lord. The blessing of anointing, thiini wa ritwa ria Jehova. The blessing of influence, thiini wa ritwa ria Jehova. The blessing of victory, thiini wa ritwa ria Jehova. The blessing of the next level, thiini wa ritwa ria Jehova. Ngai wa kirikaniro na rikorwo aturathima, na rikorwo akararia thina. Mwathani Jehova uria toyo garura maundu riu na ijulikane tumebarikiwa, na ijulikane aliyeaibishwa amerejeshewa heshima, aliyedunishwa mamlaka na madaraka ameyapokea tena thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani mirimu iria yukite igatuma andu metagwo ati ena cancer, metagwo ati ni athukaga mutwe. Ngai wa kirikaniro, my Father, bless us now, bless us now. Mwathani turathime, turathime Jehova, turathime Ngai wakwa. Meciria itu iria imenyekanaga na thina riu Mwathani tucenjerie, turathime. Jabezu ndathindanirie na mami wao ringi. Jabezu ndathire kuri andu arika riake, athire kuri Ngai akimwira ndathima Ngai wakwa. We now make an entourage to you, Lord. We access you, Almighty, by prayer. We come for blessing, we come for blessing, we come for blessing. Tuoka kurathimo, tuoka turathime Baba, waturathima uria urathimete, kiri urathimete getingerumeka. Ngai wa kirikaniro, munene wa Israeli, that blessing we access the presence of Jehovah. And my God, we open our hearts in this prayer. We ask you, Lord, bless us, bless us, bless our children. Rathima ciana ciakwa Baba, Mwathani rathima nyumba yakwa, munene wa ita rathima ritana. Turathime, turathime, turathime na ijulikane tumebarikiwa katika jina la Yesu. Ngai wa aria me muoyo, munene wa ita turathime na Mwathani tokirathimo ro uguo arambia mihaka itu tunengere mabururi, reke ritwa ritu riu rihetuke haria tuikaraga, reke Mwathani githomo gitu kihetuke haria tuikaraga. We go for nations, we go for nations. My God, the standard of our blessings, munene wa Israeli oigire twatuika tawa tukoigwo kirima iguru. My God, nigetha tumurikire thino. Hey, lift us, Almighty, get us to that level. Thiini wa ritwa ria Jesu oigire tutuike sube, sube wa thi ti wa itura. Ngai wakwa, those proportions Jesus in the Great Commission werire arutwo thie ithe othe, thie ithe othe womba Adamu wamwerire thie othe amedominate. My God, we go for serious blessings from the power, from the source. My God, have your way, have your way. Cancer tikedo korewe mwehonie, mehonie. Counter the giants, disarm, dispossess our enemy. Anyone sitting on our territory as a scepter of the enemy, we erode it. We announce your time, the enemy is expired. Check out and leave. We take over our territories, our territories. We dominate in the mighty name of Jehovah. In our city, we dominate the city in the name of Jehovah. No apologies, no apologies. Mwathani, tonegere forori, tonegere maforori, tonegere Jehovah.
We will control economies. We shall control in administration. We shall control in faith. We shall control every resource at our disposal in the mighty name of the Lord. Mwathani iguatumia magegwetia maforori, iguarome magegwetia maforori. Ngai wakwa tugitwara ciana citu cukuru, turacitwara take over nations. Matigothoma university, macoke moke kuriaria mucii. Nitwarega matigothimwo ni njohi, matigothimwo ni umaraya, matikorathwo ni kuiya. Ngai wakirekanero, Ngai wakirekanero. The hopelessness there is, we take, we claim territories. We are reigning with our children. We are reigning with our generation. We reign, we reign, we reign. My God, your presence, your presence. Okoroho waku Jehova, netwahoya tukareke tuthie turiaika matoria turia we turimeraga ta Musa. I am is with us. Oria twetomete twenake. My Lord and my Father, your presence, let it go with us. Muso igire akorodo gothie na hithue ndukareke tume haha. Mwathani ugiturathima ugitunengera maforori ndukagwo ho family-ine niwe ugituthondekera, githomo-ine niwe ugituthondekera, biashara-ine niwe ugituthondekera, ona wabici-ine niwe ugituthondekera, miaka-ine niwe ugituthondekera. Munene wa Israeli, may your presence go together with us. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ucoke utugitere security, my God, assurance, guarantee of our protection. My Lord, assure us. Tutigwetekera gugathina tondu tutingithina, tutigwetekera gukua tondu tutirathira, tutigwetekera kumakio ni aganga, ni arogi, ni mahinya ma daimono. Ngai wa kirekaniro, we are so bold. Tutiretigera rucio, tutiretigera hwaine tondu ni toi him who is in us, him who is with us is greater than the without. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Munene wa Israeli, Ngai wa arĩa me muoyo, mahoya marĩa twakuhoya Mwathani nĩ turagwĩtĩkia na nĩ twakunengera mothe Jehova. Tũrathime ũgũtũrathime kinya twĩ twarathime nĩ arĩa arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wapendwa, harĩ ũndũ Ngai ekire, etio kĩrathimo, etio bũrũri, etio gũkorwo gwake, netio ũgitĩri. Harĩ ũndũ Ngai ekire Jabezu. Patio ya mwisho, tacokia patio ya mwisho ya mũhari ũcio wa 10. First Chronicles 4 verse 10. Pati ya mwisho ahoya maũndũ mau na ti mahũthũ, nĩ maũndũ manene. Scripture ĩyo ĩratwĩra atĩrĩrĩ, rora hau kĩanda maandĩko maroiga, nake Mwathani akĩmũcokeria mahoya make, akĩmũhe kĩrĩa ahoete. Praise the name of the Lord. Tareke tũthome rĩngĩ hau, tũthome twĩ hamwe. Nake Mwathani akĩmũcokeria mahoya make, akĩmũhe kĩrĩa ahoete. Cokeria Ngai ngatho, mwĩre nĩ wega tondũ nĩ akũhe. Ĩra Mwathani nĩ thengiũ, Jehova nĩ thengiũ. Thengiũ tondũ family yakwa ndĩkagwa, thengiũ tondũ ciana ciakwa itigaturura, thengiũ Ngai tondũ Jehova tũtigũthira hinya, thengiũ Mwathani nĩ gũtũne mabũrũri, thengiũ Jehova nĩ gũtoria daimono na mahinya mathi, thengiũ nĩ presence yaku hamwe na ithuĩ. We wacokeirie ũkĩhingĩria Jabezu, nĩ we rĩu twahe ngatho tondũ Mwathani arĩ we tũrahoya. It is as good as already done. Munene wa ita twakwĩra nĩ thengiũ. Thengiũ nĩ ũhiki ũcio Mwathani ũraharĩrĩria, thengiũ nĩ ũtonga ũcio Jehova ũraharĩrĩria, thengiũ nĩ ũguũrio ũcio Mwathani ũraharĩrĩria, thengiũ nĩ rũcio rũu ũranengera ciana citũ Baba. Rĩu Mwathani twakiuga atĩrĩrĩ twĩ mbere yaku, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa family, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ,
nĩ thengio nĩ ũndũ wa wĩtĩkio, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩgoco kĩrĩa gĩgoka na ũhotani ũyũ, nĩ wega tondũ arogi matingĩtũroga, nĩ thengio tondũ gĩkuũ gĩtiratwamũkĩra, gĩconoko ti nguo itũ. Mwathani ithuĩ tũtirĩ tũnini, ithuĩ tũroya mabũrũri. Rĩu Mwathani twagĩkwĩrĩra atĩ ngatho, gĩtĩo, goci tũgũtũra tũkũnete, we wĩkĩte ũgeka na ũreka. Amũkĩra ngatho, amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo, we ũtwĩkĩire na ũgatwĩkĩra. Receive our praises, receive our worship, receive our adoration. Mwathani, we celebrate your name. Thank you Mwathani nĩ kũhonania, thank you nĩ kũhonokania, thank you nĩ kwambararania, thank you nĩ wega waku ũrĩa ũtangĩgarũrwo nĩ mũndũ, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa rũciũ noke, we wekĩire Jabezu, Mwathani twĩkĩre na itajulikana walibarikiwa na Mungu wao na wakamsifu, wakamtukuza, wakamheshimu. Pokea sifa. We celebrate our God. Hallelujah. Glory, honor, worship, adoration unto your holy name. Thank you Mwathani, thank you Jehovah. Nĩ wega Ngai. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ arĩa tũikarĩte thĩ nĩ tũrũgame na igũrũ, tuoe moko maitũ na igũrũ, tondũ ũguo nĩguo gũtariĩ rĩu ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ. Ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Watua kũrathima, ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Ngai wakwa, wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Ngai wakwa, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũnogia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rekei tu appreciate Mwathani tuki welcome Pastor Lea. May the Lord bless us. Amen. Okay, to appreciate our worshipers. Thank you so much. God bless you. Now we appreciate. Mundu appreciate agoguo. Okay, to appreciate Ngai witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Na njoke ndĩmũrie na gĩtĩo inyuothe mwĩtĩkĩre gũikara thĩ, na Ngai witũ aromũrathima nĩ tondũ wa kwĩhokeka. Tugoka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Arĩa othe mũratũrũmĩrĩra online, karibuni sana. Gũkũ nĩ Voice of God Church and Ministries, kũrĩa mũgambo wa Ngai ũthamakaga. Mwathani arogocwo, ngahonokio nĩ Mwathani na ngamwenda mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ Abigail. Nĩguo kahinda gaka ũguo nĩ ngwĩta
Margaret. Karibu sana Margaret. All ladies, let's stand and appreciate Margaret as we join her. All ladies stand. All ladies. Abigail, Rogamai, as you appreciate Maggie, you join her. Okay, Abigail's. Appreciate Maggie na nimwono ria muthakara kinya muthakaria ni mwa kaitu mo appreciate. All ladies, we are supposed to be standing. Ni ndaiga maiki ino the all ladies mwarugama. Abigail tekira ikurugama. No ndaiga Abigail, if you know you are Abigail, can you stand? Abigail mwena thayu na muri arathime itekira ikumatch haho guo mbere o ndugamite haho guo ngi welcome Magi. All the Abigails, karibuni sana. Karibu kairetu nigetha tutongorie. Amen. Hallelujah. Kungikora kwina moyuthi aikoro hena moyuthi mbere yake hena giti empty athonge mbere mwathani agoco atumia othe ni maumira koguo moyuthi uria wi thutha wa giti na ni muiretu athonge mbere ya giti kana oke haha. Bwana asifiwe. Moyuthi wothe orona giti empty akikora riu we ukire mutumia uikaire hau thutha wa giti ndugiuke mbere wa giti kiu kana uke mbere. Moyuthi wothe we thutha wa giti ki empty reke itwikage uria twero na tutuike athiki. Mwathani agoco njikira guo korwo ni uranyona na we moyuthi mwathani amurathime. Angikora we mutumia na we thutha wa giti ikarira giti kiu ki mbere waku tuike moyuthi umuthi. Mwathani agoco mbere yanyu ni mutumia murekere mehia ni mwathani witago wa mbui riria ndetiro ni mami na warika riakwa makanania Magi nake muthuri wakwa akanjita nyina wa ciana no riu tirio nyendaga muno nyendaga ona akianjite Magi. Mwathani agoco athuri ni ngwenda kumuchallenge kidogo tutanathie muno. Tuiretu toto twi mbere yanyu ni tuiretu tigagai kumwita wa kimendero. Mwathani agoco mafio ono mwitete wa kimendero no ahote ku smile akikoro wahikirie kanise reke gature ge kanise. Mwathani agoco ona angikoro ena twana tutano urai ruhindari oguo na inyue hey maritwa maya ma wa John ndari kuo na ni muthuri wake orauga. Mwathani agoco muthuri wa John areke ithue tuge wa John no we macoka na hau akamwita kanise watinda atia. Mwathani agoco atumia githe ndiramwikira campaign tutige gukurio ni turakurio muno kuria thoko wa John kanitha-ini wa John nginya muthuri wa John muthuri arahuka. Bwana asifiwe. Uguo maretwa macio nie nanagio Magi ngaigua ndanyiha. Mwathani agoco Nancy nake akanyihio ageto kanisa ni muthuri wake na ithu tukamwita Nancy. Tutige guthie ihenya ni turatengeria sera basi muno ugakoraga mutumia ona etiro ritwa ria wang'ania nginya onake we mwene ndaririkanaga ari kairetu hari undu ungimwita wang'ania nginya ariganio ni ritwa riake ria kibandi. Muririkanagie Jero ririkanagia mutumia ritwa riria ria kubatithio. Yes maretwa macio ma wa Mase wa Wanjiro wa Moni maretwa macio reke tutige ithu atumia no muthuri we haria mucii kanise gaku kana nie ni kanise nigetha kanise nako gakaigua ge kanise gagatiga gukura muno. Koguo tuire tutoto ni tuthaka na ni turi mbere yanyu tukienda kumuhe rwimbo kana mwina kaundu kangi mauga no rwimbo mauga asa meno ndungi reke ndimahe nafasi iyo. Bwana sifiwe. Mwathani agocwo. Ndenda tuige rwimbo rugaga ona nie ni nyendete kwendwo. Bwana sifiwe.
ithe tutiarwo tuikare turi andu mendetwo reke tuge ona ithuĩ nĩ tũkwenda kwendwo. Saimo haya, tupige makofi. Bwana asifiwe. Nindirakenio ni uria mura take time mukaigua ni inyuĩ mwĩkuo na ndona ũkĩhehererwo nĩ chairperson arauga no wanjĩta na ihenya. Okay, arauga athi na mbere. Thank you very much. Ngai amũrathime midada na midada yothe ĩrĩa ĩratũrũmĩrĩra thĩinĩ wa Kĩgoco FM ona online muigue mwe represented gũkũ na muigue tũraflow thĩinĩ wa roho mwe wa Ngai na njuge mwe gĩkeno mwe kĩrathimo na hena gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga Ngai ende atumia. Praise God. Rĩrĩa Adamu arorirwo ũguo na arĩ mũtongu tondũ thĩ yothe yakĩrĩ yake na ndarĩ na mũthia wa mĩaka tondũ ndombĩtwo agakua, mehia nĩmo marehire gĩkuũ. No arora akĩona mũthuri ũyũ gĩkeno gĩake kana ndangĩtũra thĩ ĩno ya Ngai ndĩngĩikara ĩtarĩ mũtumia.
mutumia akiumbwo. Uguo we nduri meciria ma mundurume kana meciria ma undu kana yundu, wewe meciria mao ma Ngai. Gitumi kia Ngai nikio giatumire uke na gitumi kiu nikio gituragia atumia. Uguo we mutumia ugakinyaga na hinya, ukagea na hinya, tondu tiga Adamu tu, mundu uria wothe muciare aciaritwo no ni mutumia. Uguo ithuothe turi products, turi maciaro ma matumia, na mutumia no wabata. Ndiwe kana ni wikinya bururi wetagwo ci, ni moyo guo, ona kambuni cietagwo ci. Ungitua kwaria horo wa a company, mundu akondo enda gutinda ugicokera ritwa a company ugaga ci. Taru kanitha to no tuge she is a great church, she is a great ministry, tondu mutumia oikaine na gutheremia. Riu ni ndamuona kinya gu kanitha-ini ni menyaga tutigathira tondu turi arathime na no tuguthie. Praise the name of the Lord. Ona ministry ya Jesu ya fandagwo ni atumia, na nikio ahotire ku accomplish maundu maingi muno. Uguo mutikeirage na thiini wa Voice of God, atumia mena mweke munene muno wa gutungatira Ngai na iheo iria mwina cio. Na nikio na ithwe twina pastor and the leadership no twende tondu ndungitia mundu kiria utamuhete, kana tiguo. Ndungitia mwana waku githomo na ndwamutwarire cukuru, ndungitia mwana waku milioni na niwe kawira karia arutaga gatingikinyia. Mundu etagia kiria uramatete, ugetia kiria urutire wira. Riu ithwe na leadership ni tukendaga ku invest na inywe nigetha muhote gutungata Ngai. Na ni moyo ni twikite seminar nyingi muno cia atumia, tugakorwo kinya na team buildings. We've done this uncountable times. Na riu muthenya wa Saturday no eroka mweri 3 twina seminar ya atumia. Ndukirori ucio ungi umwire ngakwaga we ndui hari andu maregire cukuru na matindaga magitucokia thutha, kana tiguo. Na statement ino ndikoyo no ritu, tondu no kuri amwe mataregire cukuru ni thina watumire makinyie ha. No ni ukoraga mundu aria gathungu kanini ukaigua aria matathomire na cukuru maregire moiga atia. Korwo ni ithungu itwaraga andu kundu ri ndungiri guku na ithui, kana tiguo andu mainaga aria angi thimo, no ni cukuru wekire atia. Ringi kinya mwana waku kehatiriria thome akarega. Riu hindi ria ugagitua kugethwo githomo ri ni agakigetha tondu ndahandite. Riu nawe ungitira seminar ici nduri hindi ugakorwo na kihiko kana ukorwo na muturire utari na magesha, tondu riria Ngai atumanite ukiorutwo ukiothomithio you are absent, kana tiguo. Riu ri Ngai ni agiteithitie twina a professional counselor ugakorwo agitwariria akiariria atumia muthenya wa Saturday, na tugakorwo na party ugapati rorori ungimuriganitio muriro kana ri rucine Saturday. Ndiru aho ungira atumia umereire kaundu kega muige anything no mekuga. Riu ithu no tutinde ha tukiaria. Riu ndukanarie muno Saturday tondu twina party. Ni njui ni muwi na ni murabanga na thengiu tondu murutite indo cianyu nigetha tugakorwo na muthenya wa kirathimo. Ni this Saturday mweri 3 na ni tugathija mburi ciganona nigetha turianire tukenanire, no iria tuga take home thutha wa kuona tuga take mataro maria tugeka atia tukamukira. Na mundu uria mukigu piu ni uria uwi maundu ki mothe. Mundu uria witaga Mr. Eno akoragwo ndoi arafu ndoi mundu thocio angikorwo agatagati gatumia mwamaka inywe oyaga guoko guo, oya guoko uria wothe gukwiritwo mbere ugakanjwo ki wothe tondu areciria nio inondo no ndoi. Na ni kuri andu mamenyerete kunyua dawa cia miti, ukona ni anyuire akihona. Dawa icio ti thime, ndu uria cithimagwo thutha wa uhoro ciokaga kugaruruka mundu tondu weciragia ni ui na ndu na ndui. Uguo ri muturire-ini tutigathie tugithondekaga tugithecaga na dawa tutoi. Reke tuke tutarwo mugi ni mutare, arafu watarwo ri tamenya tarika. Praise God. Watarwo utarike na ni wega gukaga ui no wi ready guthondekwo haria ui. Riu nigetha wagirire muno. Uguo tugiuka Saturday tugoka pio na athuri aria mwe guku na atumia anyu me guku kwa Voice of God. Saturday ugatigwo na mwana
rora muthuri akorwo wi guko tarora muthuri ucio ngomwire Saturday we wambie kuhoya rutha kuma rucio ciana uthondeke 500 umatware bouncing castle kana umagurire soda iria nene umahingire nyumba no soda ni njuru so, athuri please na mukoimagaria atumia anyu nyaigana makoimagaria mutumia kinya guku thainya kana muroya na ngoro reke inde mwire athuri mandiko moigaga kaba mundurume ikiriria kaba mundurume arare nyumba iguru gukiuraga gukira aikare nyumba emwe na mutumia wa kibebe na nijui mwana twarwo mugakinya discuss inyuĩ nĩ mũĩ kaba gũtemwo nĩ ithanwa no ndũkerekerwo nũ rĩu agĩkorwo nĩ ũkwenda gwaku kwagĩre rũcinĩ ũgokĩra thinacara mũkĩranie nake ngari ĩthambio tarĩ wĩra ĩrathiĩ gamputi kũngĩkoira Friday ũgũre gũtikanoke ũndũ na please kũngĩkahotekeka ona no mũke mũnyitanĩte na mũtumia wa nĩ mwĩrega kũnyitwo moko magi ni ndiraiga wega ini nyita kanise ugetire kanise nyita kanise uguo hingura iburi kinyukia ikino yothe kumenyeke umurehe kinyako kinya guku uricoka umuyire nona kumuyira riu muke na ciana tari graduation muke mu receive atumia anyu we riu ona ũngĩgatĩra Sunday kanitha niĩ ndigakorwo na thĩna ona ũngĩgaga gũka nĩngamenya rĩu we wĩ majuu gwaku kwagĩrĩte kwagĩra na nĩguo tũhunjagia atĩ mĩciĩ yagĩra kanitha ũgeka atĩa ũkagĩra rĩu mwĩtĩkĩre mũkarehe atumia anyu nake ũrĩa ũtakĩrĩ praise the Lord ũkaroka tene praise the name of the Lord tondũ rĩu nowe tu hatirĩ na ũngĩ nĩgetha tũke nĩ ũndũ wa ciana citũ tũrathimetwo nĩ Ngai ũguo mũthenya ũcio wa Saturday atumia othe moke na ũngĩkahota ku invite your friend bring them nĩgetha tondũ ũtũreka nona seminar ta njĩrai inyuĩ nĩ ha mũrĩ mwa invite seminar ya atumia inyuĩ akorwo ti kanitha-inĩ nĩ ũrĩ wa invite na githĩ mũtionaga counselors moka TV-inĩ no nĩ mũrĩ mwathiĩ kũndũ mũkerwo mũingĩre mũsemino yet what they talk about is what you need todo it is expensive ni ugukora ithaa rimwe ta riu turihaga counselor ucio mbeca nyingi muno ithaa riu rimwe aroka kumwariria because we are hiring the content turenda kwamukira kiwe nakio uguo watira ugutura odeto icio cia hau neighborhood ati athuri matiheagwo ona mwana ungi mwihe muno ri ni ari kuira riu madagitari macio matari trained tiganai namo kana tiguo uka nikiurutiro iga ukanitha no guo ngiaka mucii tondu guku kungi kwina goro no na mathaa tutire gutire mundu tuonagia kiria twagite praise God uguo reke tugerie tugoka na rucio ni tugakorwo tukiaria uhoro cio wa family thiini wa Inoro TV na Njoroge wa Githĩnji kuma thaa 2:30 kinya thaa 3 ni tugakorwo tukiaria uhoro wa family field I will be hosted there na maundu maya ungimenya uria guthiaga na mbere nigetha muciĩ waku tu wa mukire kathati information ni goro muno mutigetikire turihage arafu gukaga andu aria marathondekerwo muturire tondu ni ndiraki expect we guku we mutumia ri ukorwo ukiruta wira wa Ngai na hinya no ningi ndaigua tundu turi urandira na tuo very petty ukona mundu atiga kanitha ni undu wa kaundu kani mundu atiga muciĩ wake ni undu wa kaundu kani mundu eruta muoyo ni undu wa kaundu kani ukona mundu urari na future ni undu wa kaundu kani if I can be able to do something small in your life that is my mission praise God uguo reke tuke tutarwo tuthome tumenye invite mutumia ungi magoka maiguende to mundu atari aigua si goro counseling goro your chairperson Mary akoretwe cukuru na nikurikia ararikia na areka maundu macio ma counseling and psychology no akwire mbeca iria arihaga mbeca iria cirarihwo ona pastor le agithoma todo is some of those courses in Siareka University they can tell you how much we pay for us to become na kiu nikio kiraga guku macinani tondu no urambutha na inyuĩ kumurehera counselor tathiogerio muthi akorwo wina muthuri kwira muthuri waku muthie counseling
ukorwo gwakura niwe wina thi niwe wina thina ugeragia kumwira nduke tukakione pastor we tathie we niwe wina thina no angimure koguo thina uri naguo mani kumenya atamenyete tondu mundu enduma-ini atari ona utheri ndangiciria ni gukoragwo utheri kinya riria kona riua ri utheri ko tumaga andu monane uguo ri ndeto eno mutigatire nigetha twake micii tuthukangie miako yothe yakitwe itari miega turugame from knowledge and from the fear of God kumagia na hau mucii ucio ndiriukaga kuu tukahurirwo matumbi na muthuri waku. Praise the Lord. Twakihurirwo matumbi na muthuri waku no urahura nduge niwe ithi akiriwe oratu safu kana tiguo tondu gwi thayo gwi gikeno kwi maundu mega na wathuri aya meguthera ithithi ndona ti andu matire na kautheri kega ti ndiraigwa ri muthuri we hau aranjira ndwanirire hau na microphone ne guku aria makiri na kuria nja githe ti kurito muno riu theragia itu uguo riu twathoma ni mukuhota gutuma kinya athuri aya mundu eharia kinya akaiguaga proud ati muthuri akigeithia muiritu wa yuthi kana mutumia uguo macamania akimugeithia kenete ndari na thina ati mutumia wakwa ni are tondu ni wathomirie ukimenya ndungi controla mundu. Praise the name of the Lord. Na ndukwihe stress na pressure bwana asiwe no ru ndeto eno yumanaga. This is liberation, it is freedom. Yumanaga na gutuagirwo migwateo ugakorwo ati ni urahota kumenya uu niguo njikaraga na niguo njira iria njega nake Ngai akaruta wira wake muci ukarugama. Amen. Ni tukarutwo kinya parenting na Ngai ni njui ni ageka maundu manene. Ni igana magoka muthenya ucio agaria magoka ni waingi no utagoka ona pastor ungitinda ukiuga asanti uguo kinya ria methini wa Kigosho FM kana online ungihota guka book muthenya ucio okay tigaria hi matangihota guka pio nacio matangihota guka ni turakitira online. Mwe karibu sana kanitha witu wi haha farafaraine ya Waiyakiwe twi thini wa Kikuyu sub county ward yetagwo Gikuyu ndoiga Gikuyu sub county etagwo Kikuyu na ward yetagwo Kino ward Kikuyu sub county along Waiyakiwe fareno ethiaga irorete na Ikuru wakinya handu hetagwo Kino opposite Mama Ngina Primary School ni ukuona kibao kinene na riu kuma wiki ino ni gukorwo gigia kana iguru kiandikitwo Voice of God Church and Ministries. Ungigoka Saturday rucine tene ume tene kuri oroima nigetha ungigacuka thaa 3 haha Kino nigetha korwo ni ukura ukorwo wina ndagika cia kuranga ucoke riu semine kiambi ukorwo ni wamenya tondu ni ugahura namba eno ni ukahura namba itagwo 0725 743 631 ndiroiga uguo tondu kuri andu me radio-ini na no moime Murang'a no moime kuria kungi nyota wa ugi mundu ni arihaga thogora wothe nigetha wamukire ndukariha kindu ni ukaria no nywe no coke waririo ni a professional counselor acenjie muturire waku muthenya wa Saturday mweri 3 kuma thaa 4 ugo kwa Voice of God na mbere ungihura ni 0725 743 631 nigetha ungikorwo hi ni ugwaga kumenya haria turi na mbewe koragwo oni na nitugakwirira kuria turi nigetha ukionyitanire na ithui o hamwe na ari aithe witu a Voice of God. Ngai aro murathima rekei tuturie maruke gongona-ini aria tungihota na ithui kanitha tuwe moko maitu na iguru turathimithie atumia aya na atumia aria angi maraturumirira online na mari thiini wa radio. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ici ni ngombo ciaku aria maiguite mugambo na makorera haria uhonokio na uteithio wao uri Ngai. Mwathani twainamirira kigongona-ini hamwe na ndungata ciaku na Mwathani ni uturathimite gukwa Voice of God na njira nene ni tondu ni utumaga tugie na andu mekwariria miturire itu ugatuhe ugi wa gutura ritwa riaku Ngai rirogocwo. Ri Mwathani ari ithe witu aya tura umakite tura umahandite wega ndukanareke ono mwe akorwo ni hinya ndukanareke ono mwe agatithia kana hunduke ndukanareke ono mwe akahumbika thoni. Aya ni arathime na maritagwo arathime ni aria kinya arathime. Mwathani ciana ciao ni ndathime aria mena athuri ao ni arathime aria mari single parent Ngai ni umarathimite hamwe na ciana ciao namo mahoya mandungata ici Ngai ni uramaigua
meririria mao ni ukimoi awa na Jehova ni ukumahe. Nikuhoera atumia aya Ngai mirimu ĩrĩa ĩnyitaga atumia ũmĩnine ũmĩeherie. Mutumia okira rucine akagĩa na hinya wa kũruta wĩra na kumagara, mũrathime nĩ Ngai. Mwathani nĩ ndahoya daimono no hoti wa shaitani iria ithingataga atumia, Mwathani irwaga njĩra yaya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atumia nĩ marigicĩirwo na rũirigo rũtangiunwo nĩ thũ na nĩ arathime. Nĩ ndahoya Mwathani ũmarĩithagie kũrĩa kwĩ nyeki nduru, na rĩu ningĩ maĩ mena ũhurũko. Ũcoke marũgamie wega mena hinya, marute wĩra waku Ngai ta ũrĩa Baba ũmetĩte. Arĩ ithe witũ aya gũkwa Voice of God mahumberiri Mwathani matũre moimagwo nĩ wega wa Ngai na thĩinĩ, na matikanage ũira wa ũrĩa manatungata na ũrĩa Ngai anamekĩra. Mwathani mahumberiri no marathime. Atumia arĩa angĩ Mwathani nao magenete gũkũ na arĩa angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ kana makanitha-inĩ mao, ndamahoera wega wa Ngai. Mwathani kũu marĩ kũromenyekana nĩ kũrĩ mũtumia mũrathime nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarathima atumia aya, nĩ twamarathima na nĩ twamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩu meke wega kũngĩkorwo harĩ mũtumia mũrwaru gatagatĩ gaitũ Ngai, neha kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba kana mĩtambo-inĩ, mũhonie rĩu, mwĩkĩre kĩama gĩkĩ kĩa mbere, wega waku reke mũigane rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Reke kũgĩe na ũira wa atĩ nĩ ndahona, tondũ Jehova nĩ ũhonanagia. Thank you Kristo tondũ wĩ mwĩhokeku. He atumia aya mbeca, dhahabu na fedha, ũcoke ũmahe ũhoti wa kũmanage. Mwathani mamenyekanage atĩ nĩ makontrolaga economy, marathimetwo nĩ Ngai. Mahumberiri Baba na matikanage muoyo, ngoro ciao itũre ciendete Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rĩu twamũkĩra kĩrathimo gĩaku, na kĩrathimo kĩu nĩkĩo ndamahoera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩrĩa rĩrathimanaga, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Mwathani amũrathime wanadada na amũkinyĩrie wega wake. Karibu sana mchungaji. Thank you so much, Margaret. Reke to appreciate atumia magĩikara thĩ. Mwathani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Gĩtũmi gĩa kũrũgama haha nĩ kũ-invite atumia othe tũtigwo thutha wa kanitha, nigetha to discuss na twĩbange wega, twĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa seminar. He mĩbango twabangire na nĩ tũkũrĩkĩrĩrio ũmũthĩ nĩgetha tũkagemia seminar itũ njega wega, nĩgetha ĩkarĩkĩrĩra wega. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Thank you so much. Awachereke to appreciate Mary agĩikara thĩ. Amen. Koguo atumia othe twĩtĩkĩre gũtigwo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mĩbango ũrĩa tũgagĩthiĩ na mbere mũthenya wa Saturday. Mwathani arogocwo. Tukoretwo kĩrĩma-inĩ thikũ 21, na rĩu andũ moima kĩrĩma-inĩ, kĩrĩa andũ mekaga nĩ gweterera Mwathani. Mwathani arogocwo. Na gweterera Mwathani kuonanagia atĩ ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ, ũrĩa twahoire we noyo kwĩhokeka kũhingia mahoya maitũ. Mwathani akumio. Na nĩkĩo Thaburi 27 mũhari wa 14 ĩtwĩraga etererai Mwathani, tũgĩage na hinya na twetagĩrĩre Mwathani, tondũ ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ, ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Nĩ ũrahoire rĩu eterera Mwathani, tondũ mahinda ma Ngai no mo mega. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ngũkĩhoya tũharĩrĩke, ngoro citũ iharĩrĩke nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda na ithuĩ. Na inyuothe mũratũrũmĩrĩra Kĩgoco FM, kũrĩa guothe mũratũrũmĩrĩra mwĩ ngari-inĩ, mwĩ mĩciĩ-inĩ, ona inyuĩ etererai Ngai. Nĩ njũĩ tũkorwo tũnyitanĩire na inyuĩ thikũ 21. Koguo nĩ ngũhoya mũharĩrĩke tũkĩamũkĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa Mwathani harĩrĩirie ndungata yake. Rekei tũrũgame ithuothe to appreciate, welcome the man in God agĩũka gũtũ. Rekei tũmũ appreciate. Thank you so much our young people nĩ ũndũ wa kwĩonania mũthenya wa Friday. Ngai witũ aromũrathima. Mwathani akumio. Rekei tũhoere ndungata ya Ngai. Mwathani ndagũteana, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega, naguo ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Thengiũ nĩ tondũ wa mahinda maya waharĩrĩria aba nĩgetha tũigue mũgambo waku.
ndambararia ndungata yaku guoko-inĩ gwaku na ndahoya mwathani ũmũhũthĩre na ũtongorie ciugo ciothe ciukuma thĩinĩ wa kanua-inĩ gake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Awa nĩ tũgũthikĩrĩirie arĩria ma roho maitũ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twagweterera mwathani. Karibu sana mchungaji, rekei tuikare thĩ. Amen, amen. Rekei tu appreciate ndungata ya Ngai Pastor Lea. Ngai akũrathime mchungaji tondũ commitment yaku ĩ igũrũ mũno. Wiki ĩno ĩkoretwo ĩ wiki ndaihu mũno ya itu na Pastor Lea nĩ ũndũ wa mĩbango ya nĩ tũrarĩ na kesha ya youth na nĩ tũrarĩ na recording nyingĩ mũno cia YouTube na maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere, and this lady is a powerful lady from the Lord. Rekei tumu appreciate rĩngĩ. Asante sana. May the Lord bless you. Rekei ndĩmũgeithie ithuothe arĩa twĩ thĩinĩ wa radio ya Kĩgoco FM 98.6 na ndĩmũgeithie inyuothe arĩa tũrĩ thĩinĩ wa YouTube na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa Facebook, both pages, Voice of God and Pastor Kinyanjui Joseph, na arĩa twĩ kanitha-inĩ ndĩmũgeithie ithuothe na ngeithi cia wendo wa mwathani. Shalom. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa nĩ njega, nĩ nyendete Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Njĩtagwo Pastor Kinyanjui Joseph kuma kanitha-inĩ wa Voice of God gũkũ Kĩno. Nĩ ũndũ wa arĩa mangĩkorwo me radio-inĩ hĩndĩ wahingũrĩra radio kana wĩ ngari-inĩ ũgĩthiĩ, mũtungatĩri ũrĩa mwĩ nake wega-inĩ wa Kristo nĩ niĩ na Ngai arogocwo. Thĩinĩ wa mahinda marĩa tumĩte wapendwa, tũroimire thikũ 21 mũthenya wa Sunday, na rĩu twĩ na wiki ĩmwe kuma twehingũra na nĩ tũrona hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno mwathani areka. Ũngĩcũthĩrĩria wega na ũhote gwĩtĩkia nĩ ũkũmenya kwĩ maũndũ maingĩ Ngai areka mũtũrĩre-inĩ waku gũkĩra marĩa ũngĩciria thũ na shaitani na mathĩna nĩ mareka. Maũndũ maingĩ mũno Ngai areka, na no tũgũthiĩ na mbere gwĩtĩkia Ngai na kũmwĩhoka. Tũroimire mweri wa June ũrĩa warĩ Man and God, na Ngai atwĩraga I will be with you, I will make you make it. Tũracoka tũroka mweri wa mũgwanja, which was God and Man, harĩa mwathani atwĩraga I will complete the incomplete. Nĩ ngũrĩkĩrĩria ũndũ wothe ũtigarĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩu tũratonya mweri-inĩ wa 8, na rĩrĩa ndĩrahoyaga mwathani ahe kiugo gĩake kĩrĩa kĩgũtũma tũcũthĩrĩrie mweri wa 8, tondũ mweri wa 8 nĩ aramithi, nĩ on Thursday nĩyo fast. Mwathani harĩa tũrũgamĩte Sunday ya mũico ya mweri wa mũgwanja-rĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa araheaga arandirikanagia atĩ twarĩ nake mweri wa 6, arĩ na ithuĩ mweri wa mũgwanja. Rĩu twĩ nake mweri-inĩ ũrĩa tũratonya wa 8. Nĩ atĩa gũgwĩkĩka maũndũ makĩria morĩa twĩciragia, more than enough. Praise God. Ngai nĩ egwĩka maũndũ makĩria. Ũguo angĩkorwo ũhoete kĩndũ kĩmwe, Ngai egwĩka makĩria ma mahoya maitũ, more than enough. Ũguo mweri wa 8 tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa more than enough, na mũndũ wothe egũkorwo akĩharĩrĩria manage, because we are stewards, tũrĩ aramati. Mũndũ wothe eharĩrĩrie kũrora na kũthondeka na gũikarania na maũndũ makĩria ma ũrĩa wĩciragia. Praise the name of the Lord. Tondũ ndũngĩtwarana na Ngai ambĩrĩrie gũkũrĩkĩrĩria maũndũ maku maikare me ma kawaida. If God is completing the incomplete you, then mũrĩkĩrĩrie wa Ngai-rĩ tita wa mũndũ. Mũrĩkĩrĩrie wa Ngai ũkaga na riri, ũkaga na kĩũngai gĩtarĩ gĩa kawaida tondũ we nĩ Ngai. Praise God. Ũguo tũraria ũhoro wa more than enough. Na kũrĩ maũndũ Ngai egwĩka, tondũ Ngai nĩ wa maũndũ maingĩ, na Ngai nĩ endete andũ me maũndũ maingĩ, tondũ andũ acio me maũndũ maingĩ nĩ mekagĩra maingĩ. Tarora thĩinĩ wa Mathayo 13 mũhari wa 12, tondũ rĩmwe twĩciragia atĩ arĩa mena nyingĩ nĩo metagio, arĩa matarĩ makaneo. Ĩhĩ
Ngai nĩ wa nyingĩ. Ũguo nĩkĩona Jabez athiĩ mbere ya Ngai ndamuhoire karo kaboroti. Amwĩrire he mabũrũri. Praise God. Tondũ ũrĩa wĩna cio nĩwe wongagĩrĩrwo. Ona gũkũ nĩ tũĩ itonga ithiaga na mbere gũtonga. Athĩni. Kinya rĩu mũthĩni ageciragia nĩ kũiywo iyĩtwo nĩkĩ areka atĩa? Kana we ndũrĩ wekĩra nguo thaka ũkona kinya harĩa andũ atatũ kanitha matana kũgeithia. Na rĩrĩa ũkĩte na ikonia no gũkũ Ngai ndarĩ atũma tũke na makonia. Rĩrĩa ũkĩte na ikonia andũ aingĩ biũ mararũgama nawe biũ kana tiguo. No angĩona wagambia gakari cui kumagia na hau ngeithi gũtirĩ. Rĩu tondũ nĩ ũratonyire kĩrathi kĩrĩkũ? Maita maingĩ twendete kaũkunderu no Ngai witũ nĩ wa maũndũ maingĩ. Thĩinĩ wa Mathayo 13 mũhari wa 12 maandĩko ma Ngai magĩtwarĩria Matthew 13 na verse 12. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ na indo nyingĩ nĩ akongererwo cingĩhe makĩria, no ũrĩa ũtarĩ nĩ agatunywo ona kĩrĩa arĩ nakĩo. Nĩ ũndũ rĩ, tarekei tũthome na inyuĩ wapendwa, tũtigĩthome 1 to go. Nĩ ũndũ rĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ na indo nyingĩ nĩ akongererwo cingĩhe makĩria, no ũrĩa ũtarĩ nĩ agatunywo ona kĩrĩa arĩ nakĩo. Rĩu ũrorete mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ũmũrore ũthiũ ũmũũrie atĩrĩrĩ, ti kũmũrathĩra ũru, ũmwĩre wona waga nyingĩ nĩ ndeyugĩra mbere kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo nĩ nganeo. Tageria kũmũrora ũmwĩre waga kwĩrutanĩria ũgĩe nyingĩ kĩrĩa wĩ nakĩo kĩnini, I'm coming for it, na nĩ ndakwĩrĩra ũguo nĩ wĩrutanĩrie either ũngĩre kana tũigananie. Kana tiguo tũtonge tũigananie nĩgetha tũhoyanage magũrũ na thubana kana tũhoyanage praise the name of the Lord, tũhoyanage futi cia mĩgũnda, tũhoyanage maũndũ mega, no ti kũhoyanaga macindano na kamũtĩ ga gĩbiriti. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mwĩre he kĩndũ ũngĩhoya na ndigakũhe. Uthi wa gũtuma ndingĩkũhe niĩ. Apana. Mutageria kũmũthomera ũmwĩre ona 50 ya tokenisha kumagia na hau apana. No nĩ na njĩra ĩngĩ nĩ thĩna tũrarega. Praise the name of the Lord. Nĩ thĩna tũrarega. Thaa ici no ũkorwo hingĩrĩirio ũguo kinya 50 kũrĩ we nĩ ta ngiri, no Ngai nĩ egũka na nĩ egũkũruta hau because he is more than enough. Praise the name of the Lord. Uguo hau ũrĩ ndũkenyarare na ndũkaigue thĩna ũguo ũrera mwenzako, because when you talk things there is power in the word. Rĩrĩa wambia kwaria ũkĩrega kampu ya thĩna, kũrĩ hinya mũndũ amũkagĩra tondũ rũrĩmĩ rwĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ. Praise the name of the Lord. So you must confess big things because the big God has said we will have them. Kai dominion na gwatha mabũrũri karĩ kĩ? Praise the name of the Lord. Kĩrathimo kĩrĩa karĩ kĩrĩkũ? Rĩu nĩ haha nĩ Jesũ roiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩna nyingĩ nĩ kuongererwo akongererwo, ũrĩa wĩna tũnini nĩ gũtunywo agatunywo. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũũrie maũndũ nĩ merĩ, nĩwe wa kuongererwo kana gũtunywo. Kũngĩkahotekeka ũtunywo rĩ, Ngai ndagakĩne. Praise the name of the Lord. Tondũ no kinya tũregane na gũtunywo ithuĩ tũrĩ a kuongererwo. Praise the name of the Lord. Tunakataa Ngai akĩrĩ witũ na Ngai ndaikaraga gwa Kĩnyanjui wiki. Ngai nĩ witũ ithuothe. Mũndũ wothe no etware. Jabez githĩ ndaretware wiki ona tarakĩũria mamu wao atĩ discussion na maũndũ maingĩ ma history ya rĩtwa. Arathi kwĩ Ngai akamwĩra Jehova, niĩ ndathima okũndathima ũcoke kĩrathimo gĩakwa standard yake one ya mabũrũri territories. Na territory ti kuga kũrĩa gũtarĩ gwake. What this man is saying, they all the occupied, they all the nĩ ya kũndũ. Githĩ mũtironire migingo ĩkĩrũĩrwo nĩ Uganda na Kenya na nĩ rungu rwa maĩ, ũkaigua atĩ nĩ mwakĩria mũhaka na nĩ rungu rwa maĩ gũtirĩ ũraka. They all the nĩ yagayanirwo. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gũtunyanwo. Rora ũrĩa mũriganĩtio mwĩre nĩ gũtunyanwo rĩu karĩa hatigarĩire. Rĩu ona Isiraeli magĩthiĩ bũrũri wa Kanani moimĩte Misiri makorire nĩ kwĩrĩene kana tiguo, makĩrwo nĩ kuoya. Ũguo ũrĩa wothe kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũtũrathima, atũrathima tũga possess
mundu gwitwo Jabez atekaga over territories iria ciarĩ nenyenji we nĩ ũndũ wa ũhoti wa kĩrathimo agokeyoeire. Ngai ndakĩmũhe ũhoti wa kĩrathimo atĩ gatirĩ gatagatĩ ka ũmwe wa gatagatĩ gaitũ ũmwe witũ agatunywo. Ithuĩ tũrĩ magatunywo tũkaneo. Praise the name of the Lord. Ithuĩ tũrĩ arĩa gũtunyanagwo tũkanengerwo, nake Ngai ageka maũndũ manene. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ wapendwa kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩamũkĩra atĩa more than enough? How do you engage the more than enough? Ũngĩkinyĩrĩra atĩa Ngai ũrĩa wĩna indo ciothe nigetha akuhe na akunengere makĩria makĩrĩa ũrenda? Praise the name of the Lord. Ũndũ wa mbere no kinya ũcarie Ngai, tondũ Ngai niwe more than enough. The word there, find God. Praise the name of the Lord. For you to engage in more than enough, your heart must go for God. No kinyo nyotere ohotere kugea na Ngai. The thirst for God. Ati ni uraria terere, Ngai aroiga atia. Ngai arari atia. Ngai ni aretana, Ngai aroiga atia. Ni uranyotera, ni urahotera. You want to know God. Oroiga atia oro wa Kenya jui. Hede mwe ona rĩrĩa Mwathani anjĩtaga harĩ tũmaũndũ ndeigĩire tũiganona. Rĩu nderaga Mwathani atĩrĩrĩ, Mwathani ingĩamũkĩria rĩtana rĩaku rĩ, na ndirĩ sponsor, na ndirĩ aciari, na ndirĩ na ũhoti wa network ndungu, ingĩkambia ũndũ ũremere ndĩ wao niĩ. You see sympathy. Kaundu keho ga kwĩiguĩra tha. Ngamba ngeka mathabu ngona at least korwo aciari akwa hi meho ri, mundu eciragia imangĩkĩrĩ na maũndũ manene. Meciria maku magakwĩra ũngĩthiĩ kũhĩtane ri, ũngĩinũka kuna ndũrĩ gĩcagi. Arata aku ndũkinyĩtie kĩwango gĩa kũgĩa na arata atĩ no ũgwe moko-inĩ mao makũ bounce back. Rora gũgũthiĩ atĩa? Until I learned that when you go for God, praise the name of the Lord, Ngai niwe ũkũrehagĩra arata, Ngai niwe ũthondekaga network, Ngai niwe ũtũmaga ũgĩe aciari, Ngai niwe ũtũmaga ũgĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere. Praise the name of the Lord. Na kuma hĩndĩ ĩyo no mũthĩ, there is no God mother or God father alongside me. I have God the Father. The moment you find God, wagĩa na Ngai, all others will come and be part of that vision. Praise the name of the Lord. Wabia na Ngai, ugisoga na Ngai, find God. He is the more than enough. Sharia Ngai mpendwa. Nyotera Ngai. Nikugwikagwo Bible study with the sheko. Niko gwatanĩro eri tonya, niko revival eri, niko morning glory sirekwo, niko kwina kesha tonya nyotera. The moment you have hunger and thirst for God, Jesu niwe woigire thĩinĩ wa Mathayo 5 akiuga gũkena nĩ arĩa mahũtagĩra na makanyotera ũhoro ũrĩa mwega nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Praise the name of the Lord. They shall be filled, them that hunger and thirst for righteousness. Ũngĩnyotera ũgĩe na nyota. Niĩ nĩ nyonete andũ aingĩ mũno makuĩte makanina potential because they got contented, they got satisfied. They no longer lie down to pray. They no longer lift their hands when asked to do it. They no longer come early to church. They start minding about arahora ime atia. Ona gatu kanini uguo, it's a full reason. Ugakora mũndũ ũcio kũrĩa rĩu angĩrĩ handũ arĩ tũrona ta handũ arĩ no potential na Ngai exposure ya muhete korwo nĩ arame utilize angĩrĩ kũraihu mũno hau arĩ na ithuĩ angĩtigĩire. But mũndũ ũcio nĩ asetũrire akĩiganwo nĩ kamũcara kau. Ũgeka kamũcara ũkona gaka rĩ gaka ona ingĩtaithirĩ
niĩ ndingĩhota gũbanga maũndũ makwa. Ũguo ũgatũra grace-inĩ ĩyo tondũ kau ndũgataithagĩra nĩgetha Ngai akwambatie to the next level. Ũkaiganĩra na ka investment kau kamwe, ũkaiganĩra na kaũndũ kau kamwe, rĩu ũhoyaga Ngai akũige hau. You never go for territories. Because on Sunday I will be exposing us to one particular principle. Area mũndũ ameka, there is more than enough in your life. Praise the name of the Lord. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, find God. Ũmũthĩ ũngĩenda kũgĩa namo makĩria ma mũno, rĩu caria Ngai. Maandĩko-inĩ rĩtwa Martha rĩcokeretwo maita maingĩ mũno. Seek God, for he can be found. Praise God. Gũcaria kũmatha Ngai, imathĩro rĩa Ngai. Find God. Thĩinĩ wa Thaburi 46 mũhari wa mbere ĩtwĩraga ũhoro wa Ngai ũyũ more than enough. Yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 46 na mũhari wa mbere, maandĩko nĩ matwaragĩria ũhoro wa ũrĩa tũngĩona ũrĩa Ngai witũ ahana. Tũramũcaria nĩkĩ? Ta rora ũrĩa ahana. Ngai rĩ niwe mũtũgitĩri na nowe hinya witũ. Akoragwo eharĩrĩirie hingo ciothe gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ. Rekei tũthome hamwe wapendwa tondũ nĩ tũrakĩmĩona. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa verse 1. Ngwenda verse 1 peke. 1 to go. Ngai rĩ niwe mũtũgitĩri na nowe hinya witũ. Akoragwo eharĩrĩirie hingo ciothe gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ. Find God. He is an ever-present help in times of trouble. Praise the name of the Lord. Akoragwo, no igua maandĩko moiga atĩrĩrĩ, when ya gĩthũngũ roiga an ever-present, ya ĩno ya gĩkũyũ roiga akoragwo eharĩrĩirie. Ũguo nĩ kuga our God is ready to help. Do you need me? I'm ready. Tigo ngũkwĩra atĩ nyambe ngoe. Ngai ndarĩ maũndũ ma mũthemba ũcio. You need me. I am available. Find me. Praise the name of the Lord. Ndũnjarie. Wakinya kĩbanda-inĩ gĩaku harĩa wendagĩria matunda rĩ, ndũgĩe kĩbanda kĩu moko. Ndwĩre Jehova, we ũtũmaga kinya Kenya kũgĩe marĩtwa metagwo horticulture. Ũngĩkiuma gĩbanda-inĩ wĩtagwo horticulture, tageria kwĩra mũndũ ũcio rĩtwa rĩu nĩ rĩritũ mũno horticulture. Ũngĩigua mũndũ arandira na horticulture ndendagia. Hey, praise the name of the Lord. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũtwaraga airport nĩgetha ciumagare. Praise the name of the Lord. Ũkaigua mũndũ agĩkwĩra boutique nĩ ĩrĩkũ? Mũndũ wendagia nguo agakwĩra ndĩna boutique ithatũ. Mũndũ ũcio arakwĩra atĩa? Boutique yendagia kĩ? Tarora ũrĩa mũriganĩtio mũrie weko ũtarĩ wagũra boutique-inĩ tondũ ũraikara wetereire pastor akũdescribe re boutique. Boutique nĩ nyamũ ĩrendio indo njerũ, kana tiguo? Ona kũngĩ nĩ ũgũthiĩ ũkaiguaga atĩ niĩ ndigũraga gũkũ, ndehagĩrwo nĩ kambuni na ndiendagie mwemwe. Ũcietagwo atĩa? Wholesale. Ndũthiaga kũndũ na gũkũ Nairobi ũkoria unauza moja. Ukarigo kamwatongiri atĩa ugaconga hau mbere ukori unauza siusi moja. Tarore mũriganĩtio mwĩre we ndũrĩ wathiĩ kũgũraga indo kwa ikorwo ndũ wacamania na unauza moja ukaregwo kũgũraga kũ. Rĩu kuma ũmũthĩ warathimwo nĩ Ngai ũrĩgũraga icio boutique. Ugai ameni. Na rĩu ndũrĩgũraga moja tondũ thogithĩtie mo ũrĩgũraga nĩ kandathani ga 12 citwaranage na nguo. Kinya thogithio we gũtirĩ mũndũ ũrona kĩrĩa mũndũ ĩkĩrĩte ũkamanjithia. Tageria gũtangathĩra mũndũ ũcio angĩmanjithia kinya kĩ ũgakoragwo ũmanjithi nĩ Ngai. Praise the name of the Lord. Ngai akũrathimĩte ũgakoragwo na more than enough. God is an ever-present help in times of trouble. Nikĩo tũroiga caria Ngai tondũ Ngai ndagagũthimĩra. Ngai ndagakũrora na ritho rĩngĩ one igano nĩ fulani na fulani gĩkĩragwo mũthenya ya igĩrĩ tu. Ngai egũkũhe kĩrĩa ũrenda, kana tiguo? Akĩrĩ na more than enough na ti mũndũ. Praise God. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ngĩkũra tondũ twakũrire na thĩna mũru mũno. Thĩna wahuhaga mĩrũri ũkaigua wakinya gwitũ ũcio nĩ thĩna ũretana ona ti mĩrũri
nĩ kĩhũni thĩna rĩu rĩ niĩ nĩ ndateithirio mwaka wa 1990 nĩ ndasponsirwo nĩ NGO yetagwo Plan International, na thutha ũcio in the year 1993 ngĩsponsor nĩ organization ĩngĩ yetagwo Compassion International, na ĩno ya kerĩ nĩ yatũheaga nguo. Rĩu nĩ twathimagwo kauda suit tukaheo December as Christmas gift kuma kuri our sponsors. Rĩu gwitũ rĩ ndiekĩraga ĩyo njerũ, ndathiaga ngamĩiga matũheaga kinya kĩratũ once in a year na nguo ĩmwe. Rĩu ndatũraga ndĩmĩigĩte tondũ nĩ ndeciragia atĩ baba ona ũrĩa ndarũkĩirwo rĩ nĩ ekũngũrĩra kinya rĩrĩa nguo ciakwa ithatũ cianyihire. Ngĩkora atĩ ndũrĩte njigĩte nguo njetereire atĩ baba nĩ akona ũrĩa athirĩirwo nĩ sati angũrĩre, na tondũ ndekũgũraga atĩra I am a son of a military. Nĩ tũranyitana. Rĩu ndekũgũraga atĩra, rĩu niĩ njikarĩte o njetereire atĩ nĩ akona thĩna wa mũriũ eke atĩa agũre. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ gwĩkĩra nguo rĩ ngakora nĩ yaiganire ũguo, nĩ yanyihire tondũ nĩ ndagĩkũrire niĩ, tondũ ndĩrakĩneneha tondũ ndĩyo ndĩ mwana mũnini, no ndĩraneneha no nguo ndĩranene. Kĩratũ ndekĩra thiage ũguo tondũ ciara cikũnjĩtwo atĩa haha mbere ngũnyihĩrwo, tondũ njetereire mũndũ one thĩna wakwa andeithie. Rĩu niĩ ndakiumanirie na gũcitumithia ciongongererwo, ngĩtua itua ngiuga niĩ ngũciĩkĩra cirĩtuĩkagĩra mwĩrĩ. Ndaheo ona ndeyaragĩria ndĩ nyũmba ngera Jehova githĩ tiwe wathĩte athũngũ itarĩ ndona ũyũ arĩo haha, na njoke ndaheo ngaga gwĩkĩra njetereire arĩo haha ngateithio arĩo haha atĩ ndakanyone ciganyihaga ndĩrĩkĩraga arĩo ha. Na kumagia na hau niĩ ndirĩ ndaga gwĩkĩra smart. Mũranyona atĩa? Tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa more than enough. Niĩ ndonaga ndĩ mwana no Ngai onaga kinya rĩu ndĩ ithe wa ciana atĩ niĩ no ngakũhe nguo ti prayer item. Praise the name of the Lord. Kũrĩ hĩndĩ gũka ũcamanĩtie na Ngai ũyũ, your story will change completely. Kana tũtiretĩkia andũ a Ngai? Ngai kũrĩ kĩndũ atangĩtũhe. No noguo ũragio nĩ nyũmba rent nake, we Ngai angĩgĩkũrathima wakĩre atumia ndigwa. We Ngai no akũrathime ũkore mũndũ ũroirĩrwo na kũu wariganĩire, ũmũgũrĩre no mwakĩre, no mwĩre acarie mũrata ũngĩ wĩna thĩna ta ũcio ũmwakĩre, because you have more than enough. Praise the name of the Lord. God can do that. No acenjie mũtũrĩre waku aũtue kĩrorerwa kĩrathimo, because he gives more. Bwana asiwe sana. Ngai no akũhe kinya we omake more than enough. Nĩ Ngai witũ. Na Ngai nĩ ahe Jesu akĩarĩria arutwo ake gĩcunjĩ kĩa mũico kĩrĩa tũgũthoma nĩ Luka 5:4. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Luka 5:4 gũikũrũka hau kinya 7. Watwarana na Ngai kinya ona biacara-inĩ more than enough. Tondũ ĩno yarĩ biacara, na Jesu akĩonania kinya kĩ biacara-inĩ I am more than enough. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nake arĩkia kwaria akĩra Simoni atĩrĩ twara gatarũ na kũrĩa ndia-inĩ harĩa hariku, mũcoke mũrekie ngara cianyu mũtege thamaki. Jesu ndarĩ atega. Ona baba wa Jesu nĩ tũĩ karia ya ciaria Jesu nĩ gwakana mbaũ matiakoragwo iria-inĩ. Rĩu aroka gũtara mũtegi. Simon marĩ ategi na family yao. Rĩu Jesu nĩguo kwa aracokia tondũ nĩ mamũheire gatarũ arũgamako ahunjĩria andũ arĩa megũkĩte crusade. Rĩu agĩcokia guoko rĩ akĩra Simon atĩrĩrĩ gatarũ rĩ twara harĩa. Nake Simon thĩinĩ wa verse 5 Simon agĩciria Jesu tondũ Simon nĩ tarĩ mũkũrũ kwĩ Jesu. Rĩu weona nĩ akĩrĩ na family. Jesu nĩ tũĩ ihinda rĩrĩ ena mĩaka 30 akĩambĩrĩria ministry yake arĩ na mĩaka 30. Ũguo nĩ Gen Z.
Praise the Lord. Nemo yuthi. Leule Simon yakirora Jesu akirigo kawariganirwo na kwa nyuni kwa Yusufu ne kwa kona bao. Ko to uria gutegagwo. Uria ingioka kuhana ta ndiragutara thiini wa profession yaku. Ukandora uguo, ndurenda kundengurania, no hari undu urajira pastor we rumirira Bible. Pastor ikara raini yake. Ya injiri mwena uyu ungi wa biashara ne ithuĩ twiki. Riu Simon agikira Jesu atiri, nake Simon akira Mwathani atiri, Mwathani turaire tugitega utuko wothe na gutire kindu tunyitire, no ungikiuga uguo ri ni ngoikia ngara. Pastor ndirarega uguo roiga ni wega, no riu ri gutire undu itageretie gwakwa, gutire undu biashara no ndiro itekete ono uyu tondu ranjira ati twaranirie nie ndiri undu itari ndageria, no tondu ni wakiuga pastor ri ungike insist ri. It's like you are telling me, let me prove you wrong, isn't it? Nĩndĩratia ka authority karia wĩnako nĩngũkoya ũguo. Rĩu nĩguo Simon arenda kũbindi, ndaramenya Jesu nĩ Ngai, atĩ to ũtukũ tu oĩ maima magĩtega, nĩoĩ kinya harĩa thamaki cirĩ. Praise the Lord. Thamaki ititegagwo mũthenya mũno, citegagwo ũtukũ nĩ ũndũ wa kĩruru kĩa matu. Ũguo nĩguo Simon oĩ piũ, na nĩkĩo matagagwo ũtukũ. No Jesu ni mathaa ma rucini na kinya ni amba kuria mathaa mau tondu ni amba kuhunjia gwa kia. Riu agicokia gataru niguo arera Simon, no riu tonyia iharia ni mugutega specifically haria. God that guess work. Praise the name of the Lord. Why we must find him is because he is so sure. God is so smart. Riu ni kiukire gutungihuthira tera mundu ucio ungi uria Ngai ahana kuringana na ahana uguo kae emoji gake ni gaka oiga ni haha mani haha. Praise the name of the Lord. Specifically ona kinya gucaria mutumia tariu Isaka riria acaragirio mutumia, Ibrahimu atumire ndungata akimiro coke ukuria mucii tondu ndikwenda Isaka akahikia mururiri uthie ni ugukorwo ni mutumia. Praise the name of the Lord. Na niwe specifically aria twigukurageria kuiga ati anake othe umaigite list-ini ya 40 ukoiga ina time ya mwaka umwe nyambe ndumire uka message nyone uria gucokia, nake undi mugeithie nyone uria aracokia, nake undi muthece igana nyone uria ararora mbeca ciakwa uyu na wasamania na Ngai who is more than enough. It will be specific. Praise the name of the Lord. Ngai eguku lead into a relationship that you will mature. God will lead you. Find him. Rĩu maandĩko macio marakiuga atĩrĩrĩ, Simon akĩra Jesu atĩrĩrĩ, tũrarĩte tũgĩtega. Njokerie script yo kindly. Tũrarĩte tũgĩtega na tũtigwatĩtie kĩndũ, no tondũ nĩ wakiuga rĩ nĩ tũgũikia ngara citũ. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ magĩthiĩ na mbere mũhari wa gatandatũ atĩ na rĩrĩa maikirie ngara ciao, when they had done so, they caught such a large number of fish that their nets began to break. Praise God. Thamaki cietanaga nĩ gwathwo ciathwo. Jesu nĩ oiga thiĩ ũikie harĩa. Agĩka ũguo, nature is always compliant. Nikio iguaga riũa rĩtirĩ rĩacenjia from east to west. Ũtukũ ndũrĩ woka gũtukana na mũthenya, tondu nature obeys the maker. Oguo rĩrĩa Jesu oigire ikia ngara harĩa, it was already sealed. Oguo thamaki tondu nĩ thiĩte this Gennesaret lake etagwo Lake Galilee, rĩo no iria inene, no ũngĩrĩrora urore tondu ndatonyire gataru he gataru ma preserve hau makoiga niko kari ga Petro. Riu nie ndarugama kou ndonire uria thamaki cietanaga. Cime ne twathwo turorete kwa Petro citiaingiraga kangi. No no ria andu moka mahetũkĩte mĩkawa yothe magatonya waku. Magatonya andu makahĩtũka nduka ciothe magatonya yaku. Magatiga ngari iria ciothe na nĩ maretwo nĩ makanga harĩa ingire agoka yaku. Ogetonya wĩra-inĩ we na Ngai marĩathagwo ũguo. Praise the name of the Lord. God is so perfect. Arĩtũmaga mũndũ arare eharĩrĩirie nĩwe agetĩra wĩra. Ndiraigua ta mũranjigu ũrĩa ndĩroiga. Nĩ mũranjigu?
Praise the name of the Lord. Ngai agathana akoiga cukuru ona cioe andu aria matumaga me capacity cia gutuma makoiga tukuheo uyu wira. Hey, praise the name of the Lord. Ono tari weka kiundu kinene makoiga kiundu kinene kiria gigwamba gwikwo kia mbere mundu uyu ekumenyekana nanie maka risk nawe. Riu thamaki ciagitanaga cikoiga hau hatiandikitwo no ni ndĩreciria kuringana na mukire uria ciokire thiini wa neti iria kinya neti cikiambia gutuika ri ni ureciria wari muhuthu hatire handu ciatahirwo guo ni kuingira ciaingiraga thamaki ni guswim cia swimaga into the net na itioimaga uguo ni kuga ciaingiraga kinya ciebangage no uri ungithi gutega urorage itikaruge ici ni gwibanga hizi cietanaga thia yuga Robert tonya Eunice tonya Salome tonya ndurore maritwa ndwire ucio ngiete customer ciake wera uri orutaga ndwite customer ciaku. Praise the name of the Lord. Ungikorwo wi mwarimu ndwitie ciana ndwitie arimo. Praise the name of the Lord. Hidio ya Petro ni gwitana nitagwitana thamaki cietanire iria-ini na ni muthenya cigikura irorete netini. Petro ageria kugucia gukirema agitana akiuga support reinforcement. Praise God. Okai tugucie riu we hario riri ona nduri weta mundu ungi kabiacara gaku nowe tu kangihonia na nowe tu tufia turia wonaga ona ni obidagwo kumwe wambe uthie maguru either ume guko kinye kangemi tondu wina kibao nigetha riu kuma kangemi giguitirire tauni mitugo yo Ngai ni ekumikanja. Praise the name of the Lord. Ate kanyumba no kautu okugayana shuka ate kanyumba no kautu 1 bedroom kanyumba no kautu 2 bedroom no karenti ogiona Ngai ni egukanja ndeto eyo agikorwo no ete thamaki muthenya mawira witu no awite kinya utuko Ngai no acenjie muturire wa ciana ciaku ucio wetagwo murevi riu ainuke soba. Praise the name of the Lord. Can't say o Ngai no amigarure no ture full life tondu kwina Ngai to mwaka weke harambe nigetha ugie ona harambe no ifango witwo wi mugeni. Praise the name of the Lord. To mwaka hotherwo Ngai no aje hokere ngathia kuhothera ndurore ria muriganitio mwire my friend go for God, find God, he is more than enough. Twagia na Ngai wapendwa no tukuhingirio niwe ndukiwe moko maku na iguru wire Mwathani ni ndaguthaitha nguone Mwathani reke menyane nawe muno Mwathani reke Jehova ngie nawe tondu wo igokoragwo wi hakuhi hindi ya minyamaro we niwe wari Ngai wa Simon hindi yo mategire muno okinya magitana muno na thutha ucio Simon akiuga Mwathani nie ndikurumirira thamaki ringi riu ngwenda gukurumirira Mwathani ni ndahoya ati ithuothe ni tugukuona more than enough tukwamukira maundu tugukwamukira na njira nene na mo maundu maitu na muturire Mwathani magaruruke gituteithie Jehova gukunyotera na gukuhutira that God we may find you. You are more than enough and that is our portion thini wa Kristo Jesu twahoya na twamukira Ngai. Amen, amen. Rekei twambararie Mwathani tumuhe ogoci ritwa-ini ria Jesu. Hallelujah. Ngai witu is more than enough. Amen. Riu mweri wenana uguo niguo Ngai aratwira ambiriria kwibanga na thimu ino more than enough, more than enough. Ngai kuri maundu egwika na tumutuhe wira na Pastor Lea wakwa mura maundu maria Ngai areka. Praise God. Mutuhe twira tuhurire ithimu katuhoere wira uyu ukatwamure ngari ino ukatwamure nyumba ino ukatwitikaniria ati tiri uyu ndiragurire nduguikara uguo ndina kioneki ukatwambararie kioneki giki. Praise God. Reke ona mohiki mekeke airetu gai ameni anake ugai ameni singles ugai ameni tondu tokuga ati no airetu aria matari mahika kana matari hiku mangihika kana anake ati no aria kuri ona ange marenda gwika mohiki ikai. Praise the name of the Lord. Na mutonge jetanagio na itonga no mutigathine jetanagio na ndigwenda mukorwo mwikate kuri ya gutunyo ati itonga ciongererwo
ithuĩ nĩ ithuĩ tuongagĩrĩrwo. Praise the name of the Lord. Ithuĩ nĩ ithuĩ tuongagĩrĩrwo, tondũ nĩguo maandĩko matwĩrire atĩ ũrĩa wĩna nyingĩ nĩ akongererwo, ũrĩa wĩna tũnini atunywo. Tũtirĩ category-inĩ ya gũtunywo. Amen. When you have God. Nĩ hagĩkinya mahinda marĩa tũrutaga indo citũ tũgathathaia Mwathani na tũkamũhe ngatho. Ũndũ ũmwe ũrĩa tũkarora mũthenya wa Sunday nĩ atĩ wathĩki wanatũma mũndũ agĩe na maũndũ manene gũkĩra marĩa akoragwo namo, na nĩ gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa Maruta gĩcunjĩ gĩa 10 ti mbeca iria nyingĩ mũno mũndũ arehaga kanitha. Rĩmwe andũ nĩ mageragia gũbanga ũkono iga atĩrĩrĩ, mũhothirĩ no hothe 50, no hothe merĩ, ũguo no taithirĩ ndutaga 10,000. Na hii no ũkorwo wonaga 100,000. 10,000 nĩ tithe, but in the Old Testament yari the minimum ĩrĩa ũngĩhe Ngai is 10%. Ũguo commit 10% does not mean you have done your level best. Ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩ ũgwĩte biũ no ndũhetũkĩte raini ĩrĩa ya gũgĩthira. The tithe, tondũ heiga no ngĩhe mũndũ ciringi 10 nĩ ũmũteithĩtie. Praise the name of the Lord. Ngai amahete a minimum standard ya kĩrĩa ũngĩrutĩra Ngai. Ngai ũrĩa wendete, Ngai ũrĩa wĩhokete, nĩ ta wĩna igana ũkainũkĩra aciari ũkamane ciringi 10. Kana wĩna 100,000 ũkainũka ũgatiga 1,000 mũciĩ. Maũndũ mau nĩ manini mũno, tondũ mbia iria ũratigwo nacio nĩ nyingĩ. Rĩu agĩkorwo ndũngĩgĩa thĩ kakinya the minimum line rĩ, how then do you want to have more than enough? It can't happen, because God is being led by his word. Ũguo kwaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩikaraga riri-inĩ ũcio wa enough but not more than enough. Ngai nĩ egũgũ preserve nĩ ũndũ wa twana, oige ndũgũte wĩra nigetha twana tũu tũkũre, tondũ mehia macio ti ma ciana. Ngai nĩ egũkũiga hi tondũ mamu wanyu nĩ mũrwaru na nĩwe ũmũsupportaga, ũguo ndũgate wĩra. No ti atĩ nĩ gĩcunjĩ ũrutaga kana nĩ Ngai wathĩkagĩra atĩ ũkahota gũ-sustain hinya wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ wambĩte ũkadisobey, ũguo Ngai agakwĩhokera. Ona no ũrĩraga arĩa angĩ atĩrĩrĩ, niĩ ona itakĩrutaga, niĩ ndirutaga mũno na nĩwona nani ũrĩa Ngai andathimĩte nĩkĩo university. No ũthiĩ ũkore mabuku makĩguũrio, ndũrathimĩtwo nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mwathĩki. Ũrathimĩtwo tondũ mamu wanyu anahoya na akoiga, Mwathani ndũkĩhokere indo ciakwa cia ndawa ng'ania. Ngai akwĩhokagĩra cia ndawa na nĩkĩo twaraga. No ũngĩathĩka ũrutĩre Ngai we mwenyewe wĩthime. No ngĩenda kũmenya kana nĩ wendete Ngai, the priority of your money, it tells me whether you love God or you don't. Nĩ gĩthimi kĩ, ona niĩ kinya niĩ mwenyewe ndarorire ũrĩa hana kĩmbeca ngĩra, Mwathani ndũnjĩre ndĩthime wega menye kana nĩ ngũhota gũgũtungata. Tondũ ingĩgũtungata ndĩna ũkoroku wa mbeca, ndĩrĩonaga andũ tarĩ customers. Ndarora ciriki kana ndathiĩ kũrora record cia mathabu nyone nĩ ũraruta mũno, I will be tempted to think atĩ we nĩwe kana ũũ nĩguo gũikaragwo. Ngĩra Mwathani thĩna wa mbeca wambe ũnjehererie, no ũhe nduĩke mũheani. Praise the name of the Lord. Na no umiti na mabataro, nigetha ndabatara kũhunjia kiugo kĩa rebuke, ndirĩkoragwo ndĩna thĩna no kũra kanitha na no tagoka, tondũ ũguo nĩguo Ngai aroiga. Praise the name of the Lord. Na nĩngweherera thĩna wa gũthiĩ kwĩhoka ganga na mahinya ma thĩ, tondũ ndirĩ na hota, ndirĩ na nyota ya gũkuona ta wĩ customer. Ngai akĩngũra thĩinĩ wa mĩena ĩyo, na nĩkĩo Mwathani nĩ ahotithagia kũhunjia na wĩyathi na kwenda andũ othe, ũrĩa ũrutaga na ũrĩa ũtarutaga. No rĩu we mwenyewe rĩ, ti niĩ ingĩcenjia mũtũrĩre waku, we nĩwe ũngĩcenjia. Nĩkĩo Ngai akũrehete kũrĩa tũraria kiugo kĩa Ngai tũtarĩ na ũndũ ũngĩ, nĩgetha we mwenyewe ũcamanie na Ngai. When you find God, you will obey him. Praise the name of the Lord. Nigetha ũkĩruta ndũkarutage tarĩ o maruta marĩa ma ndini. Aca, your money must carry your life, so that it leaves your bank account but it never leaves your life. Praise God. Ũguo ndio nĩgathi kũruta wĩra wa Ngai, no nawe maũndũ ma thĩna, maũndũ ma thoni, maũndũ ma ruo, Ngai akadira namo tondũ ararora wathĩki waku. Amen. Ngai githĩ ndakĩroraga ngoro gũkĩra ciĩko, tondũ we ndarĩaga ndũrũme iria noru. Praise the name of the Lord. Aroraga that broken contrite heart is what God measures on. Ingĩkĩhoya that I lead a battalion of strong men and women who love God.
ate ona ingĩikara thĩ ũguo, people will rise on a point of testimony. Mere andũ niĩ ndathĩkĩire Ngai na nĩ nyonete Mwathani. Amen. No rĩu ti hĩahĩage piũ na ciama nakĩ, no gũtirĩ ũndũ ũrekĩka, reke tuone Ngai agĩka. Ũguo nĩ wega gwĩthuthuria na gwĩcokera, wĩyũrie maruta-inĩ makwa rĩ nĩ njathĩkaga. Mũthenya wa Sunday tũkaria ũhoro wa wathĩki na njĩra nene, tondũ to maruta-inĩ nĩ kinya maũndũ-inĩ ma gũkũra kĩroho. Are you compliant? Are you cooperating with God? Nĩgetha tũkinyie that giant stature ya gũtũma Ngai atwĩhokere more than enough. Amen. Tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũkĩenda kũria arĩa mararuta icunjĩ ciao cia 10 marũgame na igũrũ, arĩa megũ kanitha-inĩ na arĩa me online, ona wewe ũtũraga mũciĩ na hihi ndũthiaga kanitha na nĩ hĩndĩ ũrathikĩrĩria, gĩcunjĩ kĩa Ngai to mũhaka atĩ gĩtwarwo kanitha-inĩ, gĩcunjĩ kĩa Ngai ũrutaga nĩgetha acknowledge Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Ũguo no ũtue itua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrakĩneana, tondũ ndũkĩrĩ kũndũ ũgĩtwaraga na nda ndĩhandagwo, gũtirĩ kĩndũ gĩkũraga nda. Kũrĩa maandĩko moigaga nda ndĩiganagia, ĩhana mbĩrĩra. Mbĩrĩra ndĩiganagia kwamũkĩra mĩoyo, nĩkĩo gũkuagwo na gũgathikanwo na thĩ ndĩrĩ yaihũra. Maandĩko makoiga nayo nda no kũrĩa ĩrĩaga. Ũguo ndũngĩtũra ũrĩaga gĩcunjĩ, ũrĩaga kĩ, ndũka invest. Nĩ wega kũ turn around and say I obey God that I may receive the more than enough. Praise the name of the Lord. Nigetha program ta istureka thĩinĩ wa radio ĩrĩa twĩ live ya Kĩgoco FM, nĩ kũrĩha tũrĩhaga, tũkarĩha rĩera rĩrĩ, na rĩera rĩrĩ nĩ rĩrĩhagwo goro, na tarĩu ona tũtirĩhĩte mweri ũyũ ũroka. Ngai no akwarĩrie akwĩre atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka rĩu na Wednesday rĩ, ndũke wĩre pastor ndĩrenda kũrĩha ciumia 2 kana ciumia 3, ũrĩa Ngai angĩgũteithia. Ndũhũre namba ĩno tũheanaga, wĩre pastor niĩ nditũrĩte ndutĩte gĩcunjĩ gĩakwa, no nĩ ndĩre redeem mbere ya Ngai, ndĩrenda gũ sponsor this particular program. Praise the name of the Lord. Na ndiĩ hoe nawe Ngai akũiguĩre tha. Amen. No cenjia mũtũrĩre nigetha ũgarũrĩre, ona korwo wĩna thĩna ũrĩkũ, tiga kũrora mathĩna maku mbere. Kĩrĩa gĩkanina thĩna nĩ Ngai wa mũrora. Ũguo angĩkorwo heagwo 10,000, ũrarora ageria kũiganania nyũmba ona itiraigana, ũkoiga ona pastor nĩ eko understand, kamũcara gakwa gatingĩrutwo gĩcunjĩ. My friend, igongona rĩruo. Praise God. Igongona rĩtirutagwo nĩ mũndũ agĩthekaga. Ibrahimu agĩthiĩ kũruta Jusu, ndarĩ na mwana ũngĩ mbere na thutha agĩthiĩ kũruta Isaka, no Ngai nĩ amwĩraga I am. Ngai agĩcoka akiuga I was testing the faith of this man. Na akiuga we Ibrahimu ũgũtũra wĩithe wa rũrĩrĩ, kuona atĩ kinya mwana na nĩ wa mũmwe, ndũrĩ ũngĩ na mĩaka nĩ mĩthiu mano ũkũrutaga. That is how God wants us to be, that between him and us gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Amen. Ndũkĩoe guoko na igũrũ wĩhoere, ĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, awa ndingĩamũkagĩra kiugo kĩritũ na kĩna hinya ũguo ngacoka ngaikara oro ũguo. Apana. Mwathani ndeithia, kuma ũmũthĩ nĩ ndatua itua, icunjĩ-inĩ ciakwa nĩ ngwĩhokeka, maruta-inĩ makwa nĩ ngwĩhokeka. Mwathani ndanageria kũingĩ gũkahorokera, no rĩu Mwathani gwaku nĩkuo kwĩna ma. Ndeithia Baba kwĩhokeka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani teithia ngoro ici kũgarũrũka, teithia andũ aku Mwathani, na rĩu ningĩ ruta icunjĩ ciao makirehe maruta mao Baba, ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu atĩ maramba gũkinya kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ harĩa Mwathani wathanagĩra kĩrathimo matanamũkĩrwo kĩgongona-inĩ kĩa Voice of God thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rathima atumia aya nĩ ũĩ kũrĩa mageragĩra, rathima athuri aya nĩ ũĩ kĩrĩa maragerera, rathima anake aya na irĩtu kũrĩ maũndũ maragerera. Mwathani andũ aya mena mathirĩ, andũ aya mena bills, andũ aya mena maũndũ manyitagĩrĩra, no ndũgetĩkĩrie ngoro ciao iheneke atĩ icunjĩ ciaku atĩ nĩcio cikorora thĩna ũrĩa. Mwathani teithia mo ikinya rĩa wĩtĩkio, nawe Ngai ũkene kũmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya kĩrathimo kĩu, ndahoya marĩruta ũira atĩ mũthenya ũrĩa magarũrũkire Ngai nĩguo wacenjirie mĩtũrĩre yao. Rĩu kĩamũkĩre icunjĩ ciothe cia 10, wamũkĩre ngatho ciothe, na wamũkĩre kĩrĩa gĩkũrutwo kinya mĩhothi, na ũrathime andũ aku na matũre maririkanaga atĩ meka rĩko na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, no cio ndarĩ hĩndĩ akamatirika. Amũkĩra maruta maitũ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Mwathani arotũrathima arĩa tũrĩ thĩinĩ wa radio ya Kĩgoco FM na arĩa tũrĩ online thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa Facebook. Indo ciaku icio twahoera na twamenya ũhoro wacio. Ũngĩenda kũruta our pay bill number nĩ 57116. Pay bill number 57116. Ya gwĩtia account andĩka more than enough, kana wandĩke rĩĩtwa rĩaku, Ngai nĩ ekwamũkĩra through that account. Maruta maku Ngai nĩ aramona
neyo niyo account itu. Na mbeyo ĩngĩ ũngĩhũthĩra nĩ 0725 743 631 0725 743 631. Na mbeyo watũma Ngai nĩ egũkũrathima na ndũkerira gũkorwo tungatĩte Ngai na indo ciaku, na no ũkuona irathimo cia Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũguo arĩa othe tuma na inyuĩ radio-inĩ ya Kĩgoco FM, Ngai amũrathime mũno, na Kĩgoco FM family mwathani amũrathime nĩ gũtũheaga mweke ũcio, na no tũrarora mbere atĩ ona thĩinĩ wa mweri wa August tũgũkorwo tũrĩ o live hamwe na inyuĩ gũthiĩ na mbere hinya-inĩ wa Kristo, tondũ mwathani nĩ mwĩhokeku. God bless you so much. To them that are in studio, rekei tũmũcokerie mĩaro, na Ngai amũrathime, Ngai amũrĩithie, na inyuĩ mwĩ mĩciĩ Ngai amũrathime. Na mũngĩenda gũka kanitha-inĩ wa Voice of God, tũrĩ haha barabara-inĩ ya Kĩno, thĩinĩ wa bara ya Gĩkũyũ. Woka haha Kĩno opposite Mama Ngina Primary School, kanitha wa Voice of God wĩ haha hakuhĩ na stage ya Nairobi, nĩ ũgũtuona hau na nĩ ũgũtũkora ho. Na namba itũ no ĩyo 0725 743 631 nigetha tũhoe. Tũkoragwo hamwe na tũkoragwo wabici Tuesday kinya Thursday kuma thaa 4 kinya thaa 9 cia mũthenya. Mũndũ ũngĩenda ũke tũhoe nake kana twaranĩrie. God bless you so much. Na atumia othe magoka mũthenya wa Saturday mweri 3 kuma thaa 4 gũkũ kwa Voice of God twĩna seminar ya atumia. God bless you on radio, na wega wa Kristo ũmũigane, na ona nyumwe YouTube na Facebook. May the Lord bless you. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ tũgĩtigana nao. From Voice of God, Ngai amũrathime na amũkinyĩrie wega wake. Amen, amen, amen. Nĩtũkwamũkĩra icunjĩ cia 10 arĩa tũraruta icunjĩ cia 10 wapendwa. Nĩ ngũria arĩa maruta icunjĩ